ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki caria muthenya ukenguonie wendo caria muthenya ukenguonie wendo giuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Gatwash salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia Toira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiũke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa Sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩnyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiũke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya thiũke gwakwa ndĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Wakwĩrũ Obau Studio 56 Aikaria gakeo nginya mukeo mukindo o nginya gikindo othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe Maria vavaneto iria onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga nohotani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga nohotani
Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa no mũndũ eno kũnduga no thani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagĩ gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa no mũndũ eno kũnduga no thani mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa no mũndũ eno kũnduga no Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito o tene mũiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ na ninge mwashirie naoge
kama hona ndimenye Chungi ati nani ati njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyite kasiende Ike no vio ninge moshiria na oge Denge ona wame dhambia no irenunga Chungi ati nani ati njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyite kasiende Ike no vio ninge moshiria na oge Denge ona wame dhambia no irenunga Utuko wa Jumamothi yaku Uyu ni Murio Mutheri wa Karenge wa Ndeithi mena Man Kush magigutwariria nginya Gathumondo Aikaria Gakoe nginya Gikoe Gatito o nginya Gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ingĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonagwo gũkũ ũkĩrera Komisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo waihera Toxic love Nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ Ate oire kitande kigana na Range Rover Icio nĩ ciugo cia ma Ũtigũthũire mwago Anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ Ikĩhe ngoro kamweke Imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno No ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo waihera Toxic love Tanehita mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩ kĩmaka njetha bata ndoro manĩta kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo kũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru Ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno Ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo waihera Toxic love Nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera Rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua Rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno Kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe Ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno Ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo waihera Toxic love
ikĩgatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera gĩkomisi ndingĩaria ndanenda kuma njere no tawendo waihera toxic love Etagwo Samido Mushoki no mwete ithe wa Wairimu kana baba nimo othe we kuma kundu gwetagwo Oljororoka kuu ni Nyandarua County rwimbo rwetagwo wendo waihera kana Toxic Love nayo thaa ithatu muthikiriria kehanda wega na ndagika 54 kana thaa inya tigaritie ndagika ithatu peke yake uri mucio tukinotana Inoro FM gatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura na gututua session yaku kona ni Saturday tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka naguo ni wa 2025 watidati ya wa matha ne umagarire kana watida muci ni uthiri ohiki uthoni mabura ona kana wera-ine ona kana igongonoro riothe Saturday mathama na kinya hau automatically gikoragwo githakia hutia mundu tu live mwena wa Facebook page itu etagwo Inoro FM YouTube ni Inoro FM X ni Inoro KA TikTok ni Inoro FM Instagram nako ni Inoro FM _official kutuka murata witu to watu thie kuria kwa 22989 kiuria giaku woni waku girokorwo kiuria na muno wigie hutia mundu no wikie mwena ucio. In the meantime, Jeff Mugawa Waithera haha na anyodo wa mohoro mathainya niguo tumenye uria bururi wa tinda hamwe na nja cia kuraya thutha ucio tugucokereria wega twina Bishop Paul Kuria ona kana Mankusha ni undu wa itharia hutia mundu tugaga ni karamu ifuku na Bible yaku niguo kira tuguthoma muthikiriria ukandika handu na muno nyodo wa rucio rwaku tugatigira ati micii ni yarugama no mbere ndaya reke tukurikanie na njira ya gitio ati muthako warembesha maisha ni ucokererie twagucokereria ugacokereria wina murumo munene makiria na niguo gutigirira ni wa guthakareria muturire na makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari na ni thiini wa tafara citu ciothe ndukigeria munyaka waku na kuhura na beno ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na beno adregaga ona teni thimu-ini yaku rumirira mutaratara uria ukuheyo kimenyaga turembesha maisha na itukienega thurimo ni BCLB license number 199 gwa muthako uyu timu wagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na irekito ndogiothi no gikuire meshiria kuria kwa wingo na kwa muthikiriria no wehokeire andu acio wendete no ucio wehokeire wigireki wa gutora ciana ciaku thukuru no ucio wehokete gukwira indo ciaku no ucio gutoraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege na kana gukua mathaa-ini motuku ria uri miango-ini yaku reke tukwonie wingo njira njega thurime na njihokekeku ya ukuina ina matereba mena wigireki undu maganiete customers ni maraheo cashback amathi thafari cia na wingo download wingo kuma Play Store kana App Store ona kana tumeretwo wingo kuri 20425 ona vyo kuono shaba wingo let's go anike mwale mwega nitagwo wakarede wa Deithi na nie ndemwega muthikiriria getwo ngamenyererwo na ngareithio ni murithi mwega Yesu Kristo geitheka sana John Shikegwa mama Ketaraji jubilated Ben Kimona geitheka Lineta Omobasi ndakuona Samuel Mwai the blessed Isaac wajoi wake gogo-ine ona kiageitheke sana andu acio ndirageithia ni aria tiari mariketie gukinya kuria live ine ya Inoro FM toiga ugethi mwena ucio ni gutuona na njira njega na page itu itagwo Inoro FM Reverend Dikona Gacahi wa AIPC Rongai na ikuru geitheka muno John Ngumi kuma kia mathari Githumo uko present mere Ekanya Njara asante sana na Gige wa Solai ona wenda kuona acio no mekore kwa 22989 kutoka
kuma githaine giki twi mohoro-ini ma thaa inya reke tuko tugitika register reke tumenye we watinda atia githeka muno ajitagwo Munjiristi Original wa Subukia de mitambo-ini mutheki wa Kianjata ndakuona Daudi kutoka Kinamba Nyandarua we guku nawe na Jose Ishuga we kutogwetagwo Njoro Defo Mishiro hiyo nawe mitambo-ini mithamo wa Dudu na wageitheka sana kariki mucovi wa gathambia nawe ndakuona na uguo niguo twambĩrĩria gĩthaa kĩa hutia mũndũ karamu ibuku na karatathi mĩciĩ komisidikiaria kanenda kuma cheleno yawendo yerai toxic love ninairo muhuhu kuma kwa nywera-inĩ atĩ oigire kitandĩkĩigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmici mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo iherai toxic love muno wele amaito narata magikanyona na wele kima akajetha batadoro maneta korogo mweri twathiraga tutone twoko nyitete guoko tugitwa matwamo nĩ thaa inya cia ũtukũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Good evening to you reke twambe twamũkĩre mohoro ma thaa inya uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. President Ruto kũria ciari matige gũcogera ciana ciao gũtumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Raila nĩ agithĩtie kĩene arĩa mararegana na rĩendekithia rĩake rĩa kwenda kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri na arutani a mathukuru ma mũthingi nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. And reflect on some of our actions, as we also ask the security agencies not to injure citizens when they express their constitutional right. Kairetu gake nĩ kanyitirwo na gatwarwo borithi gakĩhũrwo na faina rĩkarakua. Rĩu twĩna ruo mũthigari ũrĩa waringire njuri nĩ tũrenda kũmenya nĩ ũrĩkũ na oirwo ikinya rĩrĩkũ rĩa kĩwatho. Sio tuko maandamano, Ruto must go. Ruto must go. Ruto akitoka hiyo sisi nuhu tware manuo tucoka tumahe kindu gitagwo strike notice. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa inya cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Thirikari yugĩte ndĩgũcenjia mũrũgamo wayo wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ũyũ, mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbatoni ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩra mwanangĩko mũnene. Na President William Ruto nĩ athingatĩte aciari gũkũ bũrũri-inĩ metheme gũcogera ciana ciao gwĩkuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho hamwe na gũtumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ.
kila mzazi, hawa watoto wetu, vijana wetu, tusiwachochee, tusipande mbegu ya ukabila ama chuki, kwa sababu hiyo mbegu ya ukabila na chuki ndio inaleta lawlessness. We must all of us stand firm and defend our nation. Na mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen, akiuga mekũhũthĩra hinya ũrĩa wothe menaguo kũgitĩra bũrũri ũyũ, akiuga we ndegwĩtĩkĩra kwenyenyio wĩra-inĩ wake. We will make sure that we defend this nation with all the energy, with all the powers that the people of Kenya gave you, Your Excellency, so that our nation can move forward. Wenye wanajaribu kututisha ati walikuwa wanatutest tuone kama tutachukua hatua ya kisheria, we will even be more firmer in blocking all these goons and criminals wenye wanakuja kuua watu. Tumeona maandamano mengi, lakini ile maandamano ilikuwa juzi. That is not maandamano, and we will not be intimidated. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateteire rĩendekithia rĩake rĩa kwenda kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri na muoroto wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire ya Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Na rĩtana rĩake nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, arĩa morĩtie atongoria mũng'ethanĩro mahe thirikari mweke wa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wapi makofi ya kukaribisha baba. Asante. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hekumanĩte thutha na atongoria arĩa megiritanagia na mwahũ wa Kenya Kwanza igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Longisa kaunti-inĩ ya Bomet, kũrĩa ahũthĩrire kanya kau gũtetera rĩendekithia rĩake na rĩrĩa rĩtũngĩtio ũregani rĩgiĩ gũthaganio kwa mĩario gatagatĩ-inĩ ka njiarwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Sio tuko maandamano, Ruto must go, Ruto must go. Hata Ruto akitoka, hiyo si suluhu. Hata ukichukua yule mafuta ambao wanaita sijui wa Munyoro, sijui wa Mchetha, aende pale, hakuna tofauti ataleta. Tunataka tupige msasa tena. Tunasema Kenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama meungana pamoja. Mambo ya nini ya takataka ya sijui wa Munyoro hatutaki kusikia. Ateterithĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩyo. Wakenya wote tuwe na kongamano ili tuzungumuze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi wa 2027 na hasira mingi zaidi. Makinyita mbaru mĩto ya Odinga, abunge na maseneta athiriti ya President William Ruto maugĩte nĩ mwerekera ũbatiĩ kũhĩmbĩrio nĩ andũ othe. Aaron Cheriot ni mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate. Mimi ningependa tu kuomba kitu moja. Hii safari mumeanza na rais vile mnatembea baba, muendelee kuongea hivyo. Na ikikaribia hapo mbele tutawafungia kwa room moja. Kile mtatuambia ndio sisi tutafanya. Between you two there is wisdom and there is love for this country. Uge wa Senator Cheruiyot ũkĩnyitwo mbaru nĩ arunake bunge-inĩ ya kĩbũrũri, hamwe nao arĩ nĩ mũtongoria wa arĩa anini Junet Mohamed, hamwe na mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ Silvana Sosoro. Bwana Rigathi Gachagua, uache tabia na ya uchochezi na usiongee juu ya baba mara nyingine. If Kenyans don't talk, they will fight. So Kenyans must be given opportunity to talk. You can't stop people from talking and people meeting to discuss matters of concern to them. Hata kule mbele ile siasa tunakaribia 2027. Sio siasa ya maneno mingi, ni siasa ya kumaliza politics of entitlement. Ya kwamba kiongozi lazima toke sehemu fulani ndiye awe mzuri. Maya mokĩte thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua manyũrũrĩtie rĩendekithia rĩa mĩario ta ĩno, makĩũria a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria o nginyagia hĩndĩ ya ithurano ciũkĩte rĩrĩa magakinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu. First born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Wacira ndari muingĩ-inĩ on hanini. Wacira ari garage-inĩ yake na haraihu mũno na Maathai. Wacira agathĩirwo haha mwena wake wa right. In terms of shillings, we have lost 200 million because some of our buildings are completely damaged. Onie ndageri kwĩhũrithania na maroni ino nie maroka gũcokia thutha tau nĩ maracinire tukutuku igĩrĩ na tukutuku cio nĩ cia roni. Gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkoretwo gĩtongoretie harĩ wonjoria, ũrĩmi na thayũ mũingĩ na no ica-inĩ ikuhĩ nikio gikoretwo gikigũmĩrwo nĩ ngahĩha nyingĩ na mwanangĩko wa indo woici hamwe na ũthũkangia wa biacara ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ.
na ona mũgarũ na mũtugo wa aikari a gĩtarũ kĩu arĩa moĩkaine kwĩnyitia ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ ma kũmahinyĩrĩria. Mwandĩki Gĩthui wa Wairimũ nĩ aramũrĩka ũhoro ũcio. Biacara theremu, urimi wa kahũa, macani na iria, thayo mũingĩ no horeru wa andũ a gũkũ nĩ imwe cianakorwo irĩ ciĩrorerwa cia andũ a Mount Kenya, no ĩndĩ ũyũ nĩ ũndũ ũgarũrũkĩte. Rĩu ngũĩ, ngahĩha, mĩaki, ũici na kĩrĩro kĩa ene biacara nĩyo mbica gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩonia bũrũri. Hadhara ile yathire na inyuki yanyihĩire milioni kĩndũ 10 na kĩndũ. Nimepata duka yangu ikiwa empty, haina anything. Sasa kuamka tumekuja tukapata duka ziko empty, zingine zimechoma, hata tujui tufanye nini na tujui tuanze wapi. Mũgarũ na mĩrũrũngano ĩrĩa yanakorwo bũrũri-inĩ hau kabere, gĩcigo gĩkĩ no kĩonete ikuũ na nguraro nyingĩ cia tũria kuo ica-inĩ ikuhĩ. No arĩte na ntia gĩkĩroko mandi akĩmwĩra ndakathi maandamano rĩ tondũ maandamano mau ti mega na andũ nĩ maraũragwo na maũragĩrwo kũu. Athite maandamano on Monday siku ya Sabasaba tutianamenya kana nĩkuo athiĩte. Mĩrũrũngano ya mũthia ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩga ĩkoretwo ĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ makĩenda ũtongoria mwega, no angĩkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi nĩkĩ Mount Kenya yaritũhĩrwo ũguo nĩ hathara ya mĩrũrũngano, ikuũ na ũiti wa thakame. No kuma thaa 8 mĩkora nĩ yaingĩrĩire na gũkĩambĩrĩria gũthũkangio na taũni ĩgĩthũkangio mũno. Mĩkora ĩrĩa ĩramauma thutha mao mamenye mĩkora nĩya. Na angĩkorwo kũrĩ na mbatoni ĩratũmwo kũrehe wanangi wa indo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ũramĩtũma arĩ na muoroto ũrĩkũ, na kwĩna ageni kuma icigo ingĩ maratũmwo kana kũrahũthĩrwo o aya a gĩcigo gĩkĩ. Aikari a gũkũ magĩthiaga na mbere na kwĩyũria ciũria ici, kĩhonia kĩhanĩtwo arĩa andũ meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo magathura thirikari ĩrĩa makenda gĩthurano-inĩ tũrorete. I want to ask my children, my sons and daughters, to consider applying the next onslaught against President William Ruto by getting IDs and registering as voters so that they can deal with William Ruto on the ballot. Handũ-inĩ ha Inooro FM Gĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mbeũ njĩthĩ makoretwo makiuga wagi wa mawĩra hamwe na kwaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩao gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ. Na ona thengia ya thirikari kwanĩrĩra gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra rungu rwa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa wagi wa mĩeke ya mawĩra. No hihi kĩhonia gĩa thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ gĩbatiĩ kuma kũ? Mwandĩki Simon Ngure nĩ aratarĩria. Hakuna kazi ya mtaani tena, kazi ni hii ya kujenga manyumba hii, na hiyo nyumba ni ya mwenyewe. Thutha wa President William Ruto kũiyũkia matamu mawathani mwaka wa 2022 ambire gũteanĩria tabarĩra ya kazi mtaani, akiuga mũbango ũcio warĩ wa kũrehe kĩhonia kĩa ihinda inini kĩa wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ona ica ikuhĩ aronekana kũhũthia uge wa mbeũ njĩthĩ. Mnataka kuniambia vijana wote walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Hii kazi ya unemployment imeanza mimi nikiwa rais. Si hii ni shida imekuwekwa siku nyingi. Tuache kudanganyana. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. In fact, shida ya unemployment ni kwa sababu hatujakuwa na mpango wa taratibu ya serikali vile nimeweka. Ndio tumekuwa na mrindiko mkubwa, a huge pile-up of unemployed youth. Nĩ ikinya rĩokĩrĩirwo na njĩra nene kuma ituri ciothe cia bũrũri, kuona wĩra ũcio nĩ watũmaga mbeũ njĩthĩ aingĩ kuona ũboco wao mũthenya. Nimeona President Ruto as cancelled kazi mitahani. Ilikuwa inasaidia vijana kwa sababu inatoka kwa sublocations inaenda namna hiyo kwa village. Can you find the solution, the alternative? Kwa hao vijana walikuwa nafurahia hiyo. Sasa kama umecancel, what is the alternative kwa hao vijana? Na hao watu wanataka pesa, tutawafanya namna gani? Miaka 2.5 thutha ucio thirikari nĩ ĩcokereirie tabarĩra ĩyo thutha wa gwĩka mogarũrũku manini. O rĩrĩ thĩna wa wagi wa mĩeke ya mawĩra ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũhana ũguo mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari, makiuga no nginya ĩhingie kĩĩranĩro kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Youth kũrũrũngana ti kwenda, nĩ kwagĩte mawĩra biũ. Na andũ aya nĩ marageria kũgiginyana, nĩ marenda kwĩrũgamĩrĩra no gũtirahotekeka. Athiĩ kũringaringa mũrango ũrĩa ringaringa, akerwo no nginya akorwo na mĩaka 3 ya kothi ĩyo ekĩte. Rĩu angĩkorwo umĩte na thukuru rĩ, na ndũrĩ handũ hangĩ ũrutĩte wĩra rĩ, ũkũruta kũ experience ĩyo? Tafadhali mũrore a youth, tigai kwenda kũmenya mekĩte mĩaka igana. Mũtumia wakwa arĩrengagwo, niĩ ngarengwo,
no ndathi kuria gubatarania mahitaji maria ndirenda ri cia pati ni mwatwehereirie NHIF ndanakorwo nie nginya ndina thina nie mwene ne kandugamirira. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Muciĩ wa Tuginotana. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni agithitie kiene horo wa kwirikana ati thirikari ndikoretwo igithondeka mieke ya mawira kuri mbeũ njithi guku bururi-ini. Akiaria mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, Kindiki augite thirikari ni ithondekeire makiri ma mbeũ njithi mieke ya mawira kugerera tabarĩra itiganĩte ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Moses Ngige ni aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Gatong'ora, Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nĩkuo munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki egutongoragia mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte cia kĩbiacara, haha agitetera thirikari kumana na mbũkĩrĩra iria ĩkoretwo ĩgĩtũngio ni mbeũ njithi cia atĩ matithondekete mieke ya mawira kurĩo. Sikia viongozi wengi wanalalamika na wengine walikuwa na nafasi, lakini badala ya kusema ile juhudi hiko ya kusaidia vijana kuongeza nafasi za kazi, wengine wetu tunachochea vijana, kuwaweka hamaki, kuwakasirisha bila suluhisho. Mnajua ya kwamba tumejaribu vilivyo. Kabla ya Mheshimiwa Ruto kuwa rais, tukuwa na wahudumu wa afya, wale community health promoters, lakini rais ameajiri hao 107,000 CHPs across Kenya. Atongoria aria mekumagaritie Kindiki matongoretio ni Minister William Kabogo magikomithia aria makoretwo makihura uteti wa ukabira. Watu waache kutuchezea na ukabila, tutigetekerea andu aitu na hanini kuhurithanio. Mungu ametuweka hapa Ruiru watu wa kabila zote, si ndio? Na tunaishi kwa umoja, hatupigani. Tusikubali kubaguana ama kupiganishwa. Sisi kama wa Kenya tutakaa ndani ya serikali. Imwe cia indo iria iheanirwo kuri ikundi mwanya mwanya ni nduthi na matangi ma maĩ gatagati-inĩ ka indo ingĩ. Agenda yetu ni ile ile ya bottom up, na ndio mnaona tunakuja mambo ya pesa mfukoni. Sisi tuko na memoranda ile nitakukabidhi wakati ukifika. Mimi unajua uko na ofisi, tumeenda ofisi zote kushika, hata ofisi ya CS Kabogo nimeingia, anajua hasa katika taasisi hii ya kiufundi kwa hapa nyuma yangu ni jipya, iko only 1 year old na haina stakabadhi za watoto wetu kusomea. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma mũthingi bũrũri-inĩ KNUT nĩ ĩrutĩte mũkana wa gwĩtia mũgomo ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte, wona kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC yakorwo ĩtetĩtie gĩikaro nao gwĩkinya kiumia-inĩ gĩũkĩte. Na mũkana ũcio ũrutirwo hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka wa arutani a ngwatanĩro ĩyo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa maugĩte kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩ makandĩkĩra Ministry ya Labour kuonania kwaga kũiganĩra kwao na ikinya rĩa TSC rĩa kwaga kwambĩka mĩario nao. Mwandĩki Tũthũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arutani a kĩama kĩa arutani a KNUT thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, arutani aya maugĩte mendekithĩtie nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana hamwe na nyongerera ingĩ cia mĩcara. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Karenga Mũnũhe na munini wake Agri na Misi. Koguo arutani orona marĩ thutha wakwa na arĩa orona kũrĩa matirĩ na CBA rĩu tondũ twathire guikara thĩ mweri ĩmwe na mwandĩkani ithuĩ ta Kenya National Union of Teachers, na kĩrĩa kĩoimire twakorire atĩ tũrĩ kĩharo, mwena ũrĩa nĩ mwandĩkani, mwena ũyũ nĩ unioni, no mũbira wa kũhũra gũtiarĩ. Twaria mũbira ũrĩkũ nĩ wagire tondũ mũbira nĩguo ũngĩarĩ nyamũ ĩtagwo counter over. We ũnjĩre ũrĩa ũrenda na niguĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo. Tulikuwa tumewapatia proposal yetu which is 60 on basic salary and 30% allowances. Arutani aya makiuga mĩario yao na commission ya kwandĩka arutani TSC rĩagĩire na maciaro, makiuga kiumia gĩũkĩte nĩ mekwandĩkĩra ministry ya wĩra marũa ma gũtetia TSC. Expected to have a counter offer because we had given them early this year. We expected that they will give us now what they are going to give. Unfortunately, there was no counter offer. Rĩu maugĩte mĩario ĩno ĩngĩaga kwambĩkwo kiumia gĩũkĩte nĩ magetia mũgomo wa arutani. Marĩ nakĩo matiatwĩrire nĩkĩ. Kwa tũkĩmera mathiĩ mebange, nĩ moĩ kũrĩa wabici iria maingagĩra iria tũtoĩ rĩu kana nĩ maingĩrĩte, na nĩkĩo tũroiga atĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrambĩrĩria nĩ tũkorwo tũgĩikara thĩ nao na maga gũtwĩta ithuĩ nĩtwamaheire ultimatum ya thikũ 7 nĩguo tũcoke twandĩkĩre mũndũ wĩtagwo Ministry of Labour nĩ ũndũ wa kũmera atĩ tũrĩ na cira nao na nĩyo ĩtagwo dispute, twaremanwo
tucoka tumahe kindu gitagwo strike notice uhoro ucio wothe uko kihanika kiumia giki kingi turathi. Oho ngwataniro ino ni kumithietie ministry ya githomo ni gucerithiria kigina kuri mathukuru thĩinĩ wa bũrũri no nyuge tige ikaru wega muno ni tondu mathiri maria turi namo na muno riria ministry yoigire niwe kuheana material cia guthoma mari mabuku mariki twendaga kwira mwarimu ni arutaga wira uyu wa kugura mabuku na kigi yothe no tiwe thirikari we nowe murehi mabuku mwarimu ageria kurora buku ino maandiko mari thiini timo syllabus iroiga athomithie handu-ini Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogom. Etiki aria mathiaga kanitha uria ukoragwo thingira-ini wa iregi goko muci wa Nairobi ni mateteire ikinya ria President William Ruto ria kwenda gwaka kanitha wa kiriu nyumba-ini yo ya uthamaki. Maugite kuma riria kanitha wambiriirio thingira-ini wa iregi ukoretwo ugitungatira etiki a dini ciothe magititiririe bata wa kanitha uria ukoretwo ho kugacirithio makiria makiuga ndukoretwo ugitungatira etikia othe kumana na ukunderu waguo hamwe na ikiro ciaguo cia gikiro gia thi makiria. Sisi tuliomba kama sisi wa Kristo, tukasema tukaweza kujengewa tutoke kwa mapati tuende kwa mawe, kwa sababu ukiangalia hiyo mapati umeona hata huko ndani tumeweka vitambaa, ile tumepata sandaka kidogo ndio tunafanya nini, tunaweka vitambaa juu watoto pale wakiingia 1:30 mpaka 2:30 na kuambia pale ni pneumonia. This place is very cold. Kwa hivyo tunahitaji, kwa sababu there is freedom of worship, na sisi tulimuomba kama kiyeye tusaidie. Kama vile unaona hapa madhehebu yote ile tuko nayo ni ile ambao huwa most of the time kwa institution, na hata ule aendangi kanisa sisi tukiwa hapa tunahudumia hata hao wote, hata msikiti wote tumerequest, is not just a one church vile iliandikwa pale. Inooro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia namba nene ya aikari amwe ya kaunti ya Kirinyaga makoretwo magomeirwo ni thina wa njereri indi aria makoretwo magikinyio thibitari-ini tene ni marigitagwo na makahona. Na akiaria hindi ya urigitani utari marihi mwena wa Gathigiriri, ndagitari Ann Gaki augite aria makoretwo na thina ucio wa njereri na muno makiria ciana ni marathinjwo na makahona murimu ucio. Ria mbere twokire guku in February na andu aria matona twina testimony ati ndigai ni amateithĩtie makahota kuona tondu ndiari mirimu so complicated, yari njereri na allergies na nima ni mahonete. Twana tuingi natuo twina thina wa ENT like tonsils na adenoids na ni mahotete guthondekwo na makahona. Koguo tungiwa muheshimiwa thina mbere gutwita na arwaru no mathina mbere gwikagwo further checkups. Mona twina dawa twina cio haha ni maranengerwo dawa na aria angi turahota kurifa ni turamarifa Kirugwea na thibitari ria haha hakuhi na ithwe, na aria angi nao matangithondekekera guku hena mirimu matangihota guthondekekera. Muheshimiwa ni arahota gufacilitate tugathie nao Nairobi akamarihira transport mathie mathondekwo na magacokio. Na KMC wa wodi ya Gathigiriri Benson Gaho uria uguthaganitie motungata macio morigitani utari marihi augite no meguthie na mbere niguo andu aingi aria magomagirwo ni mathina macio mahota guteithika. Tukite kurigitana na nio tureta phase 2 ya urigitani kwa toho na ni urigitani wa maitho, mato, manioro na mumero. Twari guku rita ria mbere na andu makiyumiria muno na riu ni rita ria keri na twina magana ma andu meyumiritie uka kurigitwo. Koguo ni kuonania thina uyu ni ugumiria andu aitu na nikio turetha madagitari nigetha moke marigite andu aitu nigetha tugithie kunyihanyihia thina uria tukiri naguo wa andu kurwara mato, kurwara maitho. Ta makiria maitho ni magumiria andu muno, andu gukorwo mena njereri na moka magathondekwo bure na magathi makarutwo bure hatari marehi. Rita ria keri andu meyumiritie na wingi muno ni tondu rita ria mbere hindi atwekire twina wira mwingi muno wa andu mokire makirigitwo na makihona, na nikio kuona muthenya wa muthi andu nengi gukira rita ria mbere ni tondu kwina andu mokire makirigitwo na makihona. Na tondu nturona tutikurikia wira uyu muthenya wa muthi tondu andu no aingi ni tuguthia na mbere na gucokera undu uyu turaikara thutha wa mieri 3. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mukero memerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Utuko wa Jumamothi yaku uiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro Mũndũ. Hutia Mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Shiro, na watuiro mumete uda. Na rire ataki shiro, na watuiro mumete uda. Yorori komeno na govirekyo, sio ese toire mumete uda. Yorori komeno na govirekyo, sio ese toire mumete uda. Yego kinya, sirongo yotora kinya kinye. Sirone deri yego kinya, sirongo yotora kinya kinye. Siana nyinge utire ono mokanirikanwo Jaya shiro no siana nyinge utire ono mokanirikanwo Beni nana siana nyinge utire ono mokanirikanirwo Beni nana siana nyinge utire ono mokanirikanirwo Yego kinya, sirongo yotora kinya kinye. Sirone deri yego kinya, sirongo yotora kinya kinye. Jaya shiro, nano kinyanga betonyire. Samuel indoke mwana jaya shiro, nano kinyanga betonyire. Samuel indonago kwerikana, Samuel yonago kuma Jehova. Samuel indonago kwerikana, Samuel yonago kuma Jehova. Yego kinya, sirongo yotora kinya kinye. Sirone deri yego kinya, sirongo yotora kinya kinye. Unoko kengioneka wenda kindu gya kuririkanwo shiroko unoko kengioneka shirone deri yego kinya shirongo yotora kinya kinye shirone deri yego kinya shirongo yotora kinya kinye
kũu no kũngĩonekera wenda mũciĩ mwega mũtumia cira kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ cira kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ cira kũu no kũngĩonekera cira nĩndĩrigĩire gũkinya cira ngwĩhotora kinya nginye cira nĩndĩrigĩire gũkinya cira ngwĩhotora kinya nginye etagwo Mankush kana Bishop Paul Kuria riboro rwetagwo Shilo thaa inya muthikiriria ihanditwe na ndeka 28 agithakia hutia mundu ikambiriria wega karibu sana ni Saturday agithakia na kinya haha karamu gaku ibuku riaku hamwe na Biblia niguo tuthome tutigire micito ni arugama thie kuria gwa 2289 reke tumenye we watidatia woni waku kioria giaku utuikirie mwena ucio na twi live mwena wa Facebook page itu itagwo Inoro FM ugithie mwena ucio ugukorwo kiamukira umemerekio uyu na njira ya imwe kwa imwe no mbere ya Mankush okete reke tukuririkania tigiuthi kia rembesha maisha nigicokereirie gutigirira muturire waku ni wagema ona makeria na wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca na ni theini wa tabara citu ciothe ni ugeretie rembesha maisha nduthi thimu-ini yaku hure na beno neo *272 *1 hash *272 *1 hash rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenyaga atire mbeca maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 niguo muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 ndakara wigiriki tondu giuthi no gikuire meciria wigo nayo ni njira njega ya kuyokekeka njira ya ukui njira thurime na matereva mena wigiriki ni undu wa gutwarwo mwana cukuru ni undu wa gutwarwo shopping ni undu wa gutwarwo wira-ini waku kiwanja-ini kia ndege ona kana gukuo mathaa-ini motuku na rikorwo wehoka Wigo no uthie thimu-ini yaku download Wigo kuma Play Store na kana App Store ona kana tumeretwo Wigo kuri 20425 ona we kuona shaba undu mweganete customers ni maraheo cashback amathi thabari ciao na Wigo let's go au nega riu twakura wega ira murata ate manu kucia guku ni koja smart babai nikukoragwo that's a nice shirt being smart is my that's a nice shirt na no guthekie kwire undu umwe shirt ino ni aciringi 300 ai believe you me na niguo rongarete nikio nyonaga mundu ena giko ngoro yakwe karaka ya shati ino ni aciringi 300 uguo ni kuga to nginya ukora mabeca maingi ate niguo uthere niguo rethaka no shati ndirathiite nacio itokire guku ndirathiite nacio nja ndagurite shati 4 300 wow na beach gutiri mundu urahana gatani niguo guthera tuni ni nyendete guthera ukira maundu maria mangi ona cleanliness is next to godliness bas na hikia mutumia wakwa ri ni andukanirie hanini naki tondu oka cube yakwa ri ni aria ndaigaga slipper na iratu ndahura na ngabanga nguo ciakwa ni ndari na mucumari tondu ikara kanyumba ka mathirebu ndacuragia muiko na iciko na ki wow riu oka ri ambire guthogothania riu kwa silipa ngakora ni kuoga nginya muiko uri nona ngithogothana nguraca agibanga uria oi niguo we ngimura gutithiaga uguo guthiaga atiriri muturire-ini wakwa tondu ngwiraga atiriri Ngai ndaheire kiria ndendaga aheire material we nawe uture ndio kanona riu ngimuonia uria ibangagwo kinjira Ngai wow oikaraga ta muthungu nduri ukiuga oikaraga ta muthungu ri tikuga oikaraga ta white man ni mundu wina mubango level yaku iguru hanini iguru hanini na tondu twa ikara wiki imwe
tata nĩ amenyire nĩ rahikania Oh. akĩiyĩra gĩkondoro Aha. tondũ nĩwe wahete gĩkondoro agĩkwĩra akĩũra kagĩkua gĩkondoro gĩake Mhm. na agĩthiĩ rĩu niĩ ndoka-rĩ ndarutaga wĩra handũ hetagwo Umoja Bar Bangladesh rĩu ndaingĩrire mũtumia wakwa akĩnjĩra tarora rĩrĩ ngĩthiĩ kũrora gĩkora mbaũ cing'etheirio ũguo no rĩu ũcio ndagũrĩte njoro ũguo rĩu ũcio ndagũgĩrĩte njoro na maithikiri na maithikiri arĩa ya gũkombora nona na ndagũrĩte ciringi 90 no ndarĩ na 40 kandetagwo Karanja ndamĩtagĩra kĩirĩtu kĩrutaga wĩra gwa tata rĩ nĩwe yahete 50 ndamĩkaga atĩa ndamĩtagĩra kĩirĩtu kĩrutaga wĩra gwa tata getagwo Njoki gĩcokia guoko tũrũgano twakwa na ndiarakarire tondũ reke ngwĩre kurakara rĩ nĩ gũtũmaga maũndũ maingĩ mathũkane thĩinĩ wa family yaku kurakara marakara na nĩkĩo mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ managing the anger in your family ti atĩ ndũrerwo ndũkarakare aca no warakara rĩ ũmanĩji rĩu niĩ ndiathire gwa tata kũrũa ĩhĩ ndathire o hau nduka-inĩ ngĩũra maratathi makotoni merĩ ma BAT hĩndĩ ĩyo thigara rĩ ciekĩragwo makotoni manene ngĩgũra makotoni maya merĩ ciringi 20 icio ciringi 20 ciarĩ nyingĩ tondũ nyũmba yakwa ndarĩhaga ciringi 15 so magatheti kana makotoni marĩ magoro gũkĩra rent marĩ magoro ngĩũka ngĩmara ũrĩrĩ ngĩcoka ndarĩ na kĩbuti tondũ hĩndĩ ndarutĩte wĩra wa wacimani handũ rĩu ndiacokirie kabuti ngĩara ngĩũria mũtumia wakwa atĩrĩrĩ Esther ũrahikirio nĩ gĩkondoro kana nĩ niĩ nĩ kuria akĩnjĩra nĩ niĩ ngĩmwa nĩtũgĩkome tũkome Ngai nĩegũteithia nĩ tũkũgũra gĩkondoro mũthenya ũngĩ mũndũ ũranyandĩkĩte wĩtagwo Bita rĩ na Bita Ngai aromũrathime kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ oka rĩ ngĩmũhe ga story akĩhe ciringi 50 na gĩkondoro gĩaku nĩ kĩrathire nona ngĩthiĩ Nakumatt ngĩgũra gĩkondoro ũyũ wa ciringi 30 mwerũ ni mwerũ mwega tũgĩũka tũkĩigĩrĩra rĩu nyina ndendaga nginya rĩu etagwo Esther tondũ ndarĩ mwana ndendaga nginya tũrute karatathi endaga ikare wa wanga no nĩ wona tata guo roko ndarĩ na ũru endaga angĩkorwo nĩ wahikania rĩ nĩ kuonania wĩ mũndũ mũgima nginya mũthĩ ngĩendete tata ndarĩ na ũru no maũndũ mamwe ũgeragĩra rĩ ũgeragĩra nĩgetha ũkũre na nĩgetha ũgimare nona nĩgetha ũkũre na nĩgetha ũgimare no rĩu andũ angĩ rĩ moyaga makamatua marakara na makaria na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru wa karĩndĩ ta kwaria wĩ mũrakaru tondũ waragia ciugo nyingĩ na Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo ũngĩaria ciugo nyingĩ rĩ noguo ũmĩka mistake nyingĩ o ũrĩa wĩna ciugo nyingĩ nĩguo ũmĩka mistake nyingĩ na arĩa marakuona hĩndĩ ũrakarĩte ũkĩaria rĩ mationaga mũndũ monaga mũgũrũki maandĩko moigaga atĩrĩrĩ marakara rĩ matũmaga mũndũ ahane te mũgũrũki ahane te mũgũrũki like a mad person rĩu koguo mũndũ mũrakaru rĩ mũtumia mũrakaru mũnyũmba rĩ ciana na mũrũme rĩ monaga mũgũrũki amenye ũguo nona mũthuri mũrakaru mũci nyũmba rĩ ciana na mũtumia rĩ monaga mũgũrũki ndikanona Bishop mũrakaru rĩ acirika monaga mũgũrũki tarĩu githĩ rũciũ ndigathiĩ kũrĩa Kasarani Joy Center harĩa maternity hau thĩinĩ ndingĩtwara marakara makwa ti atĩ nĩ mangenetie aca no tondũ mũhothere rĩ nĩ ũgwĩte matiraigĩrĩra atĩrĩrĩ nginya kanitha nĩ kũmũ
Mronyako hakurakara. Nikirudira riri umenye how to control the anger, how to ndakahuthira kiugo how to manage the anger. We mutongoria handu ona Ngai ni arakaraga ya no ni oi ku manage anger yake. No riu ri twina atongoria guku Kenya marakara ri they don't know how to manage their anger. Koguo mararekereria ciugo ukarigwo ene muguruki ndathurite kana ni mutongoria no ukimurona tondu ni murakaru hana ke muguruki wina thuti. You see? Yes. Na bodyguard na gikari kire na tai niko na uthomere riri no ngeje muthikiriria kana sawa muthikiriria sawa no mugeithia muthikiriria wakwa nie ni njui ni mwega ungiona mundu hingurire radio ri eko sawa ni mwega very good utia utidoke waste time agutidoke uri andu muriega tiga no hira ri wakari hira ri wakari ri ajira kugeithia ndageitheka muno na hira ri wakari no waruiru na hira ri nikanda jagai nikanda jagamo asalimike sana na hira ri ndari kahute Hilary na ndimuraga thimu ngamurate riu ri kuhana atia akaja ati twana horo muingire ni ndiramenya haria karugano karithirira renga miario mehi to nginya warie ndagika 30 na pastor Wachira wa kanitha witu wa Kiambu na kenejera ngugeithia asalimike sana muno kuria kwa Kenya Power wow na ni pastor wako wa kanitha witu wa kuria Kiambu na njire pole Waweru ni Waweru ti Waweru uria jiarite no Waweru tumwitaga Waweru kamwana karaya tona kene akoretwe murwaru pole sana no kumwira pole no gitawa karire wa kuria Ruiru ri erwa atiriri ni andu a Ruiru nie ndirathaka nake ni andekereirie muno na ndukwenda kurakara na ndirenda kurakara tondu ni njui ku manage ndurenda kuhana muguruki ndio kana wanyita thomera thino ibukurite kwa thimo Ecclesiastes Ecclesiastes ri itagwata na Gikuyu koherethu niwe waragia muno na koherethu ri ni wahituka thimo wauma thaburi ukaga wauma Ayubu ukaga thaburi ugoka thimo ugoka Ecclesiastes kana koherethu mugwanja uthomere muhari wa kenda koherethu mugwanja muhari wa kenda hau niho turambiriria umuthi koherethu mugwanja muthikiriria muhari wa kenda kana Ecclesiastes ni tuguthoma vazi nyingi umuthi thikiriria itu ri makorwo mena karatathi kana ibuku na karamu nigetha ndugatwire atiri hau guthomete niha exactly ningi mundu no arify later no arify later ningi ng'ombe ndihunage ikiria ihunage gicokia ithagumia thomera auga ni koherethu ke mugwanja muhari wa kenda tigaga kuhiuha kurakara na tigaga ri ni present continuous tense titiga ni tigaga akorwo no wathiete thukuru no gathoma tigaga ni present continuous present but continuous tense shokera ringi tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku ni undu marakara maturaga ngoro-ini kuhiuha kurakara ni undu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu ati marakara maturaga tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku ni undu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu mundu warakaririo ni mukari no rio ngiakirakario ni murumeri na maturagia marakara ngoro-ri they act like fools marakara maturaga ngoro-ini cia irimu ndahikirie mutumia wako 1983 nginya umuthi ndi bishopu urenda kunjira tuthekaga nyumba no ndoka haha ngikuonagia maraka ndoka haha ngakwira uru wake ni uru itari ni uguo uranyona no kwanza we ni ngoragwo ndi perfect me I'm not perfect we kwanza we mawathe maingi no haria tukuohagira na ti ucogere wakadidi ti ucogere my personal life dearia tio hane tora cocera ibagio ni giti atiriri twerwo marakara maturaga ku ngoro-ini cia irimu
riu koguo ungienda aria maguthiurukiirie area ya gwaku monage kirimo neighbor ikara na marakara bathe ginya neighborhood ura muriganetie nake. Oh my god, yeah. Yeah. Hena mataranageria. Matiaranageria kukiria tumia matoroga mari magarugiri-ini makomeirie rugiri mwiri wana thutha. Na ni sade rucini. Yona. Nigetha tu akuhat. Na ngwire undu umwe. Ngwire na githungu njoke ndaure. Devil does not fight you. Devil does not fight you. Devil fight your end. Devil does not fight you. Yeah. Devil fights your end. Your end. Yeah. You can ona. Na ni afaitaga muno na vision. Kioneki giaku. Tibe. We riu niki murekana na saitani. Murora ni aki. Gutire. Na wa saitani no ona tikunene ati gukaiganira andu aingi. Ona matuine tinene ura andu meciragia. No. Tukaiganira tondu tugakorwo twi spirits. Kuguo tiri kuhihinyana. Tiri kunjira ati we ni urahihinya andu horu. Aca. Ndakegokora. No akugetwo nĩ matatũ cio twatindĩkaga tũkarũgama tigo twaikaraga matinĩ kanga rĩmwe rĩongire gũtindĩka nyina werũ wakwa rĩmũnyitĩte nyonda na ndĩ thutha wa nyina werũ nyina werũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake icio ngetwo ikagwo gĩa gũtinda ũgĩcinyita mwanake ũcio aconoki tondũ erirwo ma yarĩ intentional tondũ nĩ bundithĩtie mũtumia wakwa ndakarakare nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩa happen nĩ ũndũ no ambe akire ndawa ya marakara nĩ kwaga nĩ kwamba kũrora ũgakira ũgeciria ũgacoka ũkareact nĩguo twĩkaga man kush no ithuĩ tũreactaga ithuĩ tũkoragwo tũhana kũbucia kwa ritho na reke ngwĩre wa karĩndĩ na njĩre athuri athe arĩa marathikĩrĩria ũngĩkegaya wĩ mũrakaru kuri ciana ikoima igai nĩ ũndũ wa a moment of anger kuri ciana ikoima igai na iria ingĩ ũcihinyĩrĩria no ngĩkandĩka marũa wĩ mũrakaru nĩ ũkerira warakarũkwo na nĩkĩo niĩ nona tarĩu niĩ ndĩ mũ social media I don't trade insults ndũcokanagĩria niĩ ndicokanagĩria na mũndũ ona ũngĩrwo atĩa tarũ ona niĩ gĩkeno kĩrĩa ngoragwo nakĩo njĩragwo atĩrĩrĩ we ni mlevi tondũ meciragia mũndũ ũkenaga ta niĩ rĩ no nginya akorwo inflation which is not true no ukene nĩ kũheo thayũ nĩ Ngai oro ũguo akenererũka happy person na niĩ ndĩ mwĩkeneri niĩ ndĩ mwĩkeneri tareke ngwĩre ciana ciakwa tũguka twakwa rĩ ira iyo twaguthire TV yakwa ya metha-inĩ na nĩ nene kamwe gakĩmĩgũtha haha kona-inĩ ndĩ tũcuma tũhana mbata ndoimĩte na tuo America twa kũgemia harĩa TV ĩkoragwo kamwe koire gakĩgũtha gĩgĩthira ĩgĩkua gũtirĩ mũhothi gũtirĩ ĩgĩkua metha-inĩ gwakwa gũtirĩ TV ĩrora nginya thaa ici no rĩu aya angĩ moko aya angĩ rĩu marenda gũka mathitake ũrĩa na ni ngathiĩ ngoya ũcio wa gũtha ũkamũhĩmbĩria ngamwĩra I'll buy another one. Wow. Don't worry. Wow. But it's good to have manners. So nĩ amenya nĩ ahĩtia no ĩkũmekĩra manners nĩkĩ gũtirĩ TV o mambe maigue ruo rwa kwaga nĩguo ĩrĩa ĩgoka maramate na ĩrĩa ĩgwakwa bedroom nĩ yaku ĩyo kũu nĩ moĩ matingĩraga nĩ yaku ĩyo guka uingie kwa guka guka anaweza ruka kama frog like a frog ndio kanona nĩ megũikara ũguo mweri ũyũ wothe mathome nĩgetha mone ndigaga hau nyone nĩ yao no rĩu marakara maingĩ ma kũhũra ciana ũgĩkaga atĩa ũkĩmwĩtaga ciugo mũtumia waku agĩũkaga hwaĩ-inĩ ũkaruma know how to control and how to manage your anger ndio kana wanyita nĩngwenda gũthomere rĩrĩ Proverbs 16 verse 32 thimo 16
muhari wa 32 Proverbs 16 verse 32 verse 32 Proverbs 16 verse 32 ri tajire iroiga atia tondu ndui thaici nie ndakwira ri ndui ngwiraga uthome niki mathaa ma ni worona nie maku matire kati maitho ma Ngai ni marehire thina ona ngitwara ngari huthiraga mohindi huthiraga mohindi tukire kijana Thimo 16 verse 32 uria utahiuhaga kurakara ri ni mwega kuri njamba ni mwega kuri Mike Tyson yes uria utahiuhaga kurakara ni mwega kuri John Cena ucio uhotaga gwatha ngoro yake akirite uria wakwigwatira itura no mia mundu no egwatira itura mumwitigire no mundu wi gukira riria arakara mundu tarahiuha aya reke nguikirie giki silence is the best weapon to fight the devil gukira ati kurita ku nduri mukigu taru nona andu aingi menjera umuthi thaici menjera nyondo wa kwakti ndagikeo na marakara akiuraga mundu ma yes nona niganagio ni Ken Rogers I'm a countryman Ken Rogers atiriri promise me son not to do the things I've done. Walk away from trouble when you can. It won't mean you're weak if you turn the other cheek. You I hope you're enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Talking your way. It takes a man to fight, but it takes more than a man to run away from fight. Wow. Believe you me. Ithuĩ tũĩ ngumo nĩ kũrakara kũu na gũtuĩka we nĩwe mũrũi mũno itũũra rĩu. Tareka njĩra mũthigari wothe ũrathikĩrĩria. Uhetwo uniform, ukaheo nguo ya thĩinĩ, ukaheo irio, ukaheo kĩratũ, ukaheo thogithi, ukaheo ngũbia, na ukaneo mũcinga. Nginya gwa gũkoma. Ũkarakario nĩ mũndũ, ũkamũratha. Ũkarutwo ngũbia, ũkarutwo uniform, ũkarutwo iratũ, ũkarutwo kĩ gĩothe, ũkarũgama igoti-inĩ wĩkĩrĩte nyamũ iria tũrekagĩra hĩndĩ ya corona. Nĩgetha ndũkamenyeke. Thirikari ndĩrĩ thutha waku. Rĩu nĩwe na andũ anyu. You are on your own. Hau nĩho marakara makinyagia mũndũ. Gai. Hau nĩho marakara makinyagia mũndũ. Nĩ ũĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkuĩte nĩ marakara Mankush. Ũraiga ũmwe wake. Ũraiga ũmwe wake. Ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ. Right now. Twahingũrĩra nyamũ ĩrĩa itũ rĩ. Ũkĩona andũ makĩrana atĩrĩrĩ, makĩra atĩrĩrĩ. Ũyũ wakwa ona ndaranjarĩria wiki ng'ima. Matwĩre. 22989. 22989. Nani yakwa. 22989. Nani yakwa. Ni 0723905852. Na turenda mutwire ni turaria ma. Gwaku ni urarerio. Ni turaria ma. Ino ya thuri amwe mariaga nyumba toru ni goalkeeper. Goalkeeper ni kuga atia? Irio cikagerio mwana wa cinyitire bande ria. Aya. Ya. Uria muthuri akinya akaihorerwo. Cikagio guo. What? Ya. Kana cayuka nayo kihi. Kirehere ithe. Gigoka gikiuga ni muhiu no ni kiara giki giikitie cai ni. Gikombe kia plastic. Giikitie cai ni kiara. Riu nikio kirathie kiuga ni muhiu. Ugitikaga mana ni ithe watwarirwo muthuri wa muci ucio. Na ni marakara ma mutumia. Maratuma. Aronia mundu myo. Teke ndimwire atumia ari othe muratuthikiria. Ona ngikinjagira batari. Ndukihe gitio ni guguciarira. Ciana ona koroti ciothe no ndukanirie na ndimenye. Tutirukanagia kira ndakwira nie ndakwariria wakati ndakwariria ciana icio twina cio ni cianyu ciothe arume kana mundurume we cio ciaku cie nyumba ni ciaku ciothe ndora ndakorora Mankush we don't mix children so nathi uhutie rurimi atumia tutitukanagia ciana tutimutukanagiria ciana tutiumaga nginya nja tugicaria ki ai arume arume tugicaria ki ciana icio ciaku cie muciĩ nya nĩ ciaku we ciothe muthuri
No, we don't mix atumia ni ega we. Eni. Ni ndio na thina. Eni. No ni njonete guku thukuru ikihia. Ciana igathimwo DNA. Baba wagoka koiga mwana wako nĩ araheire guku. DNA igathimwo akorwo muthe. Mwana wako. Nĩ DNA ihetagia, nĩ DNA ikoragwo na thina macini icio. Nĩ macini icio ikoragwo na thina ikahĩngĩcania. Atumia matingĩka ũguo. Makwĩre mwana nĩ wako na ti wako. Atumia nĩ ega. Nĩ macini. Rĩu cithondeketwo moko ma andũ. Arume mwe handu tumai message haha. Arume megutuma ha. Mauge atia? Tigana nani wakarindi. Megutuma ha. 22989. Ini. 22898. 22989. 22989. Arume tumai munjire kana mutumia uyu ndanekerirwo haha ni kambuni ino yothe kana ni tugutwara nawe kundu na 22989. Okay. Atumia 22989 wakarindi thomera riri Proverbs 14 verse 29. Wigera atumia maundu. Proverbs 14 verse 29. Men are very good people. Okay. Tia utidoke negena ha ta bubuite kirio ni igeko. Idoke ariria hau. Inugo tutanagia. Proverbs 14 verse 29. Thimo 14 muhari wa 29. Uga atia. Mundu utahiuhaga kurakara ni mutaũku muno no uria wa ngoro hiu atũgeragia ũrimũ. Mundu utahiuhaga kurakara ni mutaũku muno no uria wa ngoro hiu atũgagĩria ũrimũ. Rĩu nona arakara ndari haha ukona ni ũrimũ waku redio. No harenda gwakihoto mwanya fiti na mwanya ningĩ ndũngĩkĩhinyĩrĩria atumia na ngire oro ũguo ndĩ mũtumia ndaria arakara rĩu igua rĩu atiriri na kau kabazi nĩyo watũmandĩka uge Thimo 14 kau nĩ gaku papa siri muhari wa 29 gakoiga atia mũndũ ũtahiũhaga kũrakara nĩ mũtaũku mũno no ũrĩa wĩ ngoro kana wa ngoro hiũ atũgagĩria ũrimũ. Iniui kuri na andũ aingĩ mũno mena nduka mateaga mbeca nyingĩ gũkĩra iria maraingĩria. Nĩkĩ? Tondũ oimire nyũmba arakarĩte athi kwenderia andũ aneo igana akendia indo cia ciringi 80 agacokia ciringi 70. O cenji tondũ meciria hakiri ciake nĩ ndakaru nginya mathabu ndarahota gwĩka. Ndarahota ndirathire handũ betũrũ-inĩ ndirarũgama ndera mwanake njĩkĩrĩra 2,000 ndireka atĩa ivi 2 na ndiramwarĩria ndiramwĩra ũnjĩkĩrĩre 2,000 mwanake arekĩrire ngari maguta ma 20,000 niĩ ngarigwo atĩrĩ ngari ĩno ĩtaraihũra niĩ ngĩkumĩra andũ macini rĩ ĩrarĩ 19,000 arabu niĩ ndirakira ũramwĩra marute nginya twendia arakunĩka ndiramũne 2,000 aca ndungata ya Ngai ndiramũne 2,000 ndiramwĩra si nimekwambia uniweke 2,000 umeweka akaniambia mzee tafadhali nimeweka 20. Ngimuria ngipaki gari mwena-inĩ ngikuria kana ukimuria ngimuria kahora what is wrong with you akijira mami wao ri ekwake na rokire hwaĩ emũimbũritho nĩ kũhũrwo nĩ ithe rĩu marakara ma ũrĩa aramenire ithe rĩ nĩ mũmaya okire namo betũrũ-inĩ wĩra-inĩ ngĩta manager ngĩmweka rũgano akĩnjĩra man kush niĩ nĩ ngũĩ no nĩ njũĩ ndũnjũĩ ngĩmũria rĩu tũgwĩka atĩa tondũ ici twendindire haha niĩ akĩnjĩra ĩhĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ teithia mwanake ũrĩa ũkũhota tondũ mbeca ici nĩ okare nĩ kũrengwo akarengwo ararengwo mbeca ongerere marakara-inĩ ma rimbo rĩithu rĩa nyina na ithe ũrĩa ũtũmĩte arakare rĩ no koranyua mũratina handũ mang'u akenete mũno kũrĩa mang'u kana gakowe ũcio nĩguo nĩ mũcara wa mweri mũgima ũcio nĩ mũcara wa mweri mũgima nĩ gũthiĩ ũrathiĩ tiga nĩ harĩa ndĩ mũndũ bishop
ndiria tigane haria ndi mundu na Ngai agakorwo ni akoretwo ndugite na andu akwa aria njaragiria ni mandugaga nie ni ndugagwo ni andu akwa nginya aria njaragiria microphone ino me namba yakwa ni mandugaga ndacokire ngari-ini ngiri igiri ngumunete ngimuongerera 18 ukirea maguta ma ngiri 20 wow atuma riu nie thi hathara mathabu utagwikite ndigwikite mathabu macio ya ndikanona atuma thi hathara ni haria gikuyu kiuga atiriri komuri athinirie kaigo wa nyina mau nimo marakara hasira hasara marakara matumaga mutumia oe nyundo akahura indo kavati ngima akoya kahiu agatarura ngaiti ni undu uria arakaritio ni murume agacoka akora agatiga mess thiini wa nyumba no wiki imwe githira kou marakara magathira kwite icio ndarukangu na irari ciaretha metha ya ngirathi eho urire yothe na indo ciothe ikombe na ithani ciothe ona TV aguthire na nyundo so gukwa gwe kindu gutire kwao gutikiri kindu so acoka square one na acoki square one ni marakara na ni kuremwo ni kumanage marakara kwa miaka iria njikarite na family ri tondu ni ciana ciakwa ni ng'imari ni ingirakara hari undu mwe Ngai andeithirie gwika gukira silence na kwehera hau tondu waikara hau ni uguthie na mbere na kurakaria na gucamuka gukira na kwehera hau he ndi ndarakarite ngithie ngirakara ngiuga it's too much and it was too much ndana ngiri 15 ngari-ini ngiuga ndathie umuthi ni ngunywa toti nona marakara no rimu haria manjerekerie no ndi muhonoku ndi mwana wa Ngai na Ngai ni anyendete ngiuka kwanyu rwaka ndabatera joy thie nginyuaga na njira yari muri othe thie nginya magumu nyona mugunda gwakwa ni murakaru ni kurakara na ndari murakarie na ndigukwira kiria kia ndakaritie no mari marakara genuine haria wine spirit ira ndathire kuingira ngoreri muiretu uria wendagia ri akinjira Ngai pastor unajua hata mpaka huku ngimwira si ndio mimi ni mtu elia hebu nisaidia na maji ndagurire mai ugiconoka ni kuhura njohi tondu ni wetwo pastor ngihonokerio hau wathareirwo hau ningi ndungitwo pastor tuikanurona ucoke uge ripatie wakarindi gutire kindu githukitie bururi witu ta marakara etha ithano na gutire kindu githukitie bururi witu ta marakara 22989 thank you some ladies competencies are totally doubtful arume ingi mararara shifter ni maina wanyi na dama kuma makutano ma Elda Maravini na kamunyu wa Samu arajira atiriri twina gacero wa thera na gacomo na munyo wa murathe listening at Bob's Place. Wow. Bob's ni haria Kiviko tueta ha Bob riu aya me hau ni ha my brother ore mukuru kugira wetagwo Matathi ni ithu mathikiriirie kira kigima hakuna mwanamke mzuri ati igua riu mau ni marakara mau ni makaya hikitie igana and then Mankush, you are very right and on point. I think that is the fact huwa tunachezewa akili na wanawake. Alafu mimi bibi yangu aniongeleshi kwa wiki mbili venye umesema ni ukweli. Atumia ni mwaki wa guotera haraihu. Most women are very moodless. Ni washira. I have 4 years without leaning to my wife. Nya ukuelelia muka. Unasema nini? Kwangu ni kubaya. Ni ukweli. Nema. Nema tuidhagiria atumia. Walai hiyo story ni ya ukweli. Hadi wangu aniongeleshi juu alijam last week. Atumia no alia mwe ni Dennis Kumaebu. My husband aongei na mimi. It's 2 weeks now I did nothing wrong.
huwa tunachezewa na mipango ya kando. Mere pio Mankush arome twekona vio ne jaba ya matanya. Kaguthukia misi. Ni ukweli wangu, tuko na mwezi moja sasa naitwa Kenywa. Atumia ni maumaga aje yake hiko. Ukugite ate we. Tiga kwajeria gwethekithia. Tiga kwajeria gwethekithia. Ati wanatokanga nje. Urethekithia riu takacero wa thera. Ria ramenya ni ahiteirie mundu. Ugo niguo urethekithia. Ile wa mwana amenyago ni nyina. Wakwa Mankush ni athire ni marakara ni ndegwa. Icio kimi riu ni atumia maranjira ngire. Itondo wahutia handu ndwe ni thothokaga. Wahutia handu no ageithio ni muturi wa kuma Thamanda. Ndageithika. Na ranjira atiriri. Mankush we warehirwo Kenya ni Ngai. Aya. No andu matirahaniria. No ageithio ni King'ori. Ecaka. Ndageithika King'ori. King'ori ni kihe giakwa. Gwake ni kurario. Ecaka. Wake gwe sawa. Ndi mena kana kamwacio. Acio me sawa. Ndamerire honeymoon gathira mari kimiaka 5. 5. So no darling now babe. How ne darling babe? Hi baby, hi, good morning. The cake for me babe. Wow. Yeah. Dinagiria nyeni icio babe. Ndigiria. The kwangu kulishanga tu hivyo but napambana. Ati? Ikaime gwetagirira tumere. Niye anyunire guoko ni marakara. Ngai. Umuthi ona dinari ya kindu maana etoro na dinarakara. Brother, reke ngwire githe ndari toro ukira oya thaburia wina moko akia mwaki wirugire no rugi otwaku aigua gitunguru mutarareko kae kuhana atia micii Mankush we wa karindi nginya ndu marauga yao ni yathirire nini horo ndakuhe ati bwana wake wanataka waone pesa kwanza. Ukaroda gaka ndina kwa na urenda kuja aiza. Ni akariri mugutha ni nyina. Wena kirema guoko ake tuguithia itha turugie riri. Ke turugie itha riri. Thank you. Maundu ni maingi matari riri. Maringithie. Thaa 4 muthikiririe kana thaa 5 na ndagika 4. Aikaria gatura. Ginya gitura. Gathangari. O ginya muthangari. Othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gatero o ginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ.
tumuoshe. Turugarure tumuoshe. Na tumwambararie nĩguo tũrathimwo. Na tumwambararie nĩguo tũrathimwo. Twĩ hamwe. Thank you so much. Hetagwo Koinax. Roro etagwo turekanire handu marekanire niguo turathimo twi hamwe na thengi muno yo ni ndumiriri tu muthenya wa umuthi thaa 5 muthikiriria ihanditwe na ndeka 10 muci wa tugina otana Inoro FM na ni githaa kia hutia mundu ari Saturday tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka ni wa 2025 22989 kuni mwana wa SMS tu live mwana wa Facebook page yetu etagwo Inoro FM, YouTube ni Inoro FM X ni Inoro KE na kwa TikTok ni Inoro FM koguo the tugaga ugatweka murata witu na kwena SMS nyingi muno man kush na nona kuria kwa 22989 kwena SMS mundu arathoma nginya akamaka ni unaona he mundu rori atiriri ina watumia aria maragiria athuri ao uru mbere ya ciana mangikwatia ta wakwa wangu nilimwambia atembeze mguu ucio ndakwira horo wake natiga kusaidia SMS ha nyingi muno na ihenya kwangu ni kunoma, tuko na miezi 2 bila kuongeleshana, nifanye nini? Etagwo ithe wa John nie wakwa akomete gwa ciana mieri 3 mutumia wakwa agirakara ngomaga rungu rwa gitanda atiriri mweri wa mugwanja gwa ciana muthuri aika na still kwara aga still ogoka kwara riwa iguo nake arauga atiriri hi man kush ndahikirie wa mbere akienda gutheca na kahiu ngihikia wa keri akihura umaraya nginya mucie gwitu riu ndiratwire hikie we na ciana muthuri wake ni akuire nake ni nyama kuhia ndangiri kondu ndeithiai kana njethe muraika wo ithina we na arume wanaume sijui tufanye nini ama tukunywe pombe itutoke? Hapana, hapana. Pombe si suluhisho. No. It's true, Pastor. Anger made my wife sell everything and she went to an extent of sleeping with another man with my notice. God is good that I'm managing my anger and hatred towards her. Yeah. You get? Many people are in cell today, are in jail today because of anger. Anger. They fail to manage their anger. Yeah. Mama yake alinikosea but nilimsamehe, lakini aliniharibia boma kabisa. Ucio neko nyandikire haha yako. Nonia kuonete? Neko mionete. Aha.
ati wangu nikikasirika ndio wananiita love words. Ati agira karari tawo baby calm down. Yeah. Ucio ni mundu mwega muno. Si ndio? Ucio ni mundu mwega muno. Taru ungirakaria mutumia ri. No imeja akoro nduri good provider. Akinya kuiguka ngui auge mbu. Nigetha andu othe maigue. Na urua mutumia arakarari aragia maniriire. Ranyinga torire no riri ucio ni my brother aete mbeca ndiragura. Ndorira nguo ndairwo ni my sister nduri kindu nguragira ikombe icio woraga hau ndagurire na ngumbato ya Thursday. Ngai riu no thire we munyu mundurume umwire mam please shuka urenda kuhura ndigukuhura ukabibi ndigukuhura boete oma wazoya ndio tuletwa kwihita ni kuga oma ndio tutiga ma true of God no tuletwa wehita uge oma kana eni kwina maundu maigi muno anuona marakara uria mareka na ndekegwire akegwire wakarinde na gwire kaundu utikani nguriri kana vazi yo anu ageithio ni Panuel Wainaina ndageithika nawe no ageithio ni mutumia uria utaranaga Wanjiru wa Kiama ni ngaro njega ngai arathima Wanjiru wa Kiama gacuhi tigana nake MC between akonde kudehera mai ni ungarire ona ngiuma ndakanjeririe koria mathaa meri haha ri na ndurecokera ri ureci ukoragwo uri undu wa ithako ta meri ria tukora tugeretie na gacuhi ni mundu wa kunjerorera ngeingira meri uria tukoragwo tu uri we urenda tuingirira gacuhi na nie ndikunyitanira nawe gacuhi ndehera mai uguo niguo ndakwira makunyua ta maria wahete Saturday wengi atiriri ni wamenya mundu arakara ni hagia warakara ni wihagia mehia maingi mekagwo ni andu maria arakaru especially makwirihiria revenge. The revenge. I'm a movie actor and I love movies and I love action movies. Yeah? No na ni gugaga muno riri the revenging movies. Revenge kwirihiria ukona mundu ucio ni acinirwo family yake mutumia wake na ciana ni makua nake akoya agathie nona ageka atia agacina kungi riu gakora andu acio ni mekire atia njika ndika ndakwete karugano gaka ka gucokerera mundu mwakorire barathi yene yohetwo handu rukirine akimiohora na agithie ucio withira rikiera wake ni ohora barathi yene nathie barathi ikiingira mugunda wene ikiria na igithukangia irio ku riria muthuri okire riria mutumia onire barathi agithia akimihura na akiona yaingira kwao agiuka akira muthuri wake aria marekereirie barathi yao riu oni uria yeka witu mugunda muthuri ucio akioya mucinga agithie akiaga muthuri mwene ku barathi mwene barathi aikora mutumia akimuratha na agicoka gwake to ni areithirio ki mugunda no no reithirie mugunda uri ureithirie ohorie na katia nathie mutumia ni akua muthuri mwene mutumia wa giuka agikora mutumia wake ni akuire nake agithie kuria akiratha muthuri uri urathire mutumia wake mutumia agiuka akira ciana ciake baba anyu arathwo ni ngania ciana cigithie cikiuraga muthuri uria nacio ciana cia kuria ciokari cikirwo ni neighbors ni amoragire aciari yao igithi kiuraga nyina wa kuria magicoka makirwa othe makiuragana ciana family igiriri ciathira kaimana kiugo mundu ohorire barathi nathie na akaenda nukuru nie ingiakoria mugunda wakwa wi murie ni barathi ri ingiambire ndore uguo njire mutumia wakwa atiriri ha ithukitie ri tungiagetha mbeca cigana muthie mwitie tungiagetha mbeca cigana ituna ringi ndiagithukitie kunene ngene ngiri 20 njire mutumia ke mbeca icio no horo cio thire
Hiyo maneno tumalize. That is called anger management. Anger management. Kana mutumia wako ni akariria uria none of my business. Kana ni tugacemania muthuri uria none of my business. But I can choose a friend but I cannot choose a neighbor. Yeah. No cagure murata. No ndungicagura uria mukurigania aria muri. Korwo turiganagia arata na arata ri kungiri kwega muno no riu ri andu ni guthondeka mathondekaga urata marigania tikanona angikorwo andu mariganitie migunda ni mathondekaga urata ri inyu murakoma riri umwe magino komuri arata ona makiria inyu rufu imwe mwagiru gukorwo muhana atia muri arata ona makiria no wa marakara ri na niguenda guthomere version ndamiririkana thiini wa riri Ephesians chapter 4 Efeso chapter 20 verse 26. Ephesians chapter 4 verse 26. Iyo ni Efeso inya muhari wa 26 kana 26. Iroiga atia uyu haha mwarakarari mwimenyagirire mutikanehie tondu mwarega kwimenyerera na muri arakaru ri ni mukwihia ni mukwihia taru gacero wa thera hakui gucoka America ni aramenya ndire na thaa na thaa iri arokire nayo ri aragurite America handu handigire yo na ni muhunjia ri athie ona hoyo hakijaro avuga tu ati ni anga management we nayo atuenda wada kumuthretani tondu niguo ndakehie. That shows you my quality. I'm an international beggar. I'm an international beggar. Efeso inya muhari wa 26 mwarakarari wimenyagirire mutikanehie wimenyagirire muno riria murakarite mutikanae kwihia ndonerwo ndukarakare no werwo warakarari wimenyerere ndukae kwihia kana kwihia tondu mundu ni eihagia kana akehia ngi thoma no mutikanathũithie riũa na mutikanathũithie riũa murakaire mutikanathũithie riũa murakaire reke gugikia mukorwo nyanjĩrĩria marakara meru no maria mothe kuma ria ndaciarirwo ndanarakara ndirĩ namo niĩ ndirĩ ndathũithia riũa na marakara ti kurakara itarakaraga no rĩtingĩthũa me mũtwe wa kuria tondu marakara maikaraga ngoro ciao irimo no nyandĩkwo nĩ inoro ndutaga wĩra mathaa merĩ na rũcinĩ ngareheke na ndũkoĩ twĩna wandaro ndĩ kĩrimũ aca ndũngĩhota ingĩrakara atĩ rĩu niĩ rĩu ngũrakario nĩ arĩa tũrutaga wĩra nao mũgĩkũnjũ atĩ nĩ andakaria rĩu ndigacoka wĩra ribari ndaranjarĩria ndigacoka wĩra Jeff Kuria ndangeithagia ndigacoka wĩra we thiĩ ũkegeithie reke ndute wĩra niĩ ceki ndiandĩkagwo ithuothe ũcoke ũmenye warakara ũhanaga kĩrimũ mũgũrũki ndũrona andũ mathiaga magĩikagia moko barabara ũguo nĩ agũrũki like a mad person nĩ marakara na ngwĩre nĩ ndereba cigana ikosete accident ndũnjũrie nĩ ũndũ wa mũndũ kuma na marakara ma mũka mũciĩ muhitania na mukangu ogogo kanina andu ni cani ngima ũrathiĩ ũkĩhũraga kanua ndigũkua ndĩ ika nawe nĩ akũnyona taona ni agũthika atajua alioa nani no andũ angĩ ndĩ ika atajua mimi ni mwanaume ngethi na mbogi ni akumenya ndĩ mũndũrũme ũramenya we mũndũrũme ũkuĩte kubabu ĩno ũrakuona matu-inĩ gũtirĩ nyondo rĩu nĩkĩragũthekia niĩ nyume thĩ gũthiĩ kũndũ gũtarĩ nyondo ndingĩthiĩ tiga nyondo cia nyina waru ndamũhikire tũigana tũgũkoma rĩu nĩ manene ndĩhumbĩraga na mothiũ rĩu gathekio cokia matige ũmenye wa matiga rũciũ tigĩra wa mũkami ni na Kamau wa Miki tondũ nĩ warata akwa mũno ithe wa Kĩmathi nĩ warata akwa mũno na Hillary ariumaga Rũirũ tegwa kũheana pole gwakwa na nĩ nyonyo cia nyina wa Roracati magaithike niĩ ngaithũka na reke ngue baba ndũmĩra araika arĩa othe magitagĩra mũndũ
na mũraika wakwa etagwo Mikaeli mũrũi wa bara na mũndũ jirani yangu amezaliwa watoto 3 na neighbor. Yana marakara rapo. Hadi sasa nimejaribu kuongea naye akanimwagilia maji ya ugali macho. Ngai. Ano mezira turathikiririo. Yes. Mundu ucio urandika message ino ni aratuthikiriria. Ni aratuthikiriria. Brother we waitiririo mai. Thie babu. My wife took me to court 13 years ago. Yeah. She hid all property documents. I was able to defend myself and she doesn't want to go away. She's staying in the shop which I had built. She doesn't want to move on. Excuse me, you are the person who is easier. You can just get out of there. And go find your peace. Oh my God. Go start afresh. Ito siyaku. Osadeti na thithino yaku ma. Reke ngwire. Ona haria. Isaka akorire ithima cia Ibrahimu ciothe ithike. Yeah. Agithikuria kia mbere. Agioka agitunywo. Akera andu ake ni tweherei haha na akiheta sitina. Agithia kienja kingi agioka agitunywo akiehera hau na agigita ritwa. Agithia Rehobothu enja gia gatatu akiuga haha niho kugacira. Kai ndimwire kuwa Ngai wa githima tiga na githima. Kuwa Ngai wa ndukeo, kuwa Ngai wa family yaku. Don't stay in a toxic marriage. Don't live in a toxic marriage. Kuwa Ngai wa kihiko ahangire ciana ciaku. Kuwa Ngai wa kihiko. Get out of there. Ni wa karidi at my age. Ni miaka ira digitie guikara thi ni yakwa ti itu. Ni munde kugira miaka yakwa ni. Na ndwaga nyina ero maithoga mwira oguo. Miaka ira ndi nayo nera digitie ni yakwa. 40 something ira ngohete akonduru wona gwikite undu mwega. Leave me alone to spend the rest of my life alone. And I will still be feeling good. And because I am an attractor, I still attractor. Wakarede aria maview ira do nyendaga nini ndaga. Oh fafa. Mzai. Wewe. Wagethio ni Evangelist Kamure. Ekadu turaro Ngai na igura gaturaria matheri. Wakarede cokera vazi urigi tondu ni micii ni mikiranire muno athuri na atumia ingi matirareria turonia nduriri how to manage anger. Efeso 4 muhari wa 26 Tauga atiriri mwarakarari wimenyagirerei na mwarakarari muri aingi ti warakarari ni mwarakarari tondu ni andu aingi muthenya mugima marakaraga. Yes akaridi mwarakarari mwarakarari wimenyagirerei mutikanehie. Okay na mutikana ndoithie riũa murakaire. Mwimenyagirire muno mutikanehie. Warakara eherera kiu kirakurakaria. Ehera hau urarakarira. Ehera, get out of there. Iwakaridi noi. Me, I don't stay where I'm being tolerated. You stay where you're being celebrated. Oh my God. Ekora matiragocaria. That's me. Na nie ndirigagiriria mundu twarane. Aikono waga wega thiini wakwa ri niki giratuma you expect nyone wega thiini waku. No. Live your life and I live my life. Yes. On my brothers na my sisters ndamerire ni kuma tumite kimwe na tikiea. Tukigimara mundu ehangire. Ilikwenda stress. Ni usinilete stress. Na nide gathuri kamwe, gathuri kamwe gakuru gatari stress. Na nitu watuire. Na nitu ndatuire. It is a decision. It's a decision. I made a decision. Tondu kwenda gutuika kirimo. Ndikwenda gutuika kirimo. Na ndokwenda kuhana mugoro. Mugoroki. Wakarede. Thomera thiini wa Jakubu 1. Ino Bible.
Jakufu imwe. James. Ukirora James Pius Jomo wa Gituro na mwetagwo MC Zani Matata acio me live ini itu mwena wa Facebook Kefa Mego Asanta Mwaura Bugwa Waire wa Githurai 45 na George Totia ona wageithika sana Fastman wa Duthinda kuona na Diana Juliet acio me live ini itu mwena wa Facebook na ni kuria kwa Inoro FM. That's great. Mareke guire ithui Corner Supermarket tukoragwo na tugire customer ingi mafans out ya modo akarede tu mafans shukuru nene university hutia modo magithikagiria lecturer wao na ni international tondu ginya ndume maju ginya US I'm their lecturer Seattle Seattle Jakufu imwe uthomere muhari wa kenda Jakufu imwe muhari wa kenda ni solution riu turetha Job 1 verse 9 Atiriri muro wa ithe witu uri otari na igweta ni arehage ni undu thoma uri yandikitwo uguo renda guthoma ukathoma handu wayo kuhunjia ni thomera ndakwira atiri muro wa ithe witu uri otari na igweta ni arehage ni undu ni atugiritio nierahage ni undu ni atugiritio na kioria mutongu nierahage ni undu ni anyihitio ni gukorwo ni arethira ota kiro kiria kia nyeki ni tondu riua rirathaga na gugoka ruhuho rwina rugari muhiu nacio ikomia nyeki iyo na kio kiro kiayo gigaitika naguo thaka uria yuma naguo ugathira uguo no taguo mundu uria mutongu ari hwererekera mithiire-ini yake wakarede njiri andu mundu mutongu na mundu muthini he handu magacemania ni ha moshari mahora mundu ni atige gwitira ari angi tondu ni mutongu mundu ni atige gwite kwiaga tondu ni muthini he rwimbo ndirainire no ndirwikirite mbica witie muno wonete itari igweta wiambararie wonete itari kindu uriganirwo tugacemania mochari muthenya umwe tugacemania mochari. That's sad, eh? It is. The sad fact, eh? Yeah. Thigari cirona ciothe ibarabara igikora wothe ireka tugacemania hindi mumocari ona no mageka atia no makagatua igukoretwo na president igana ndarira Muthee Jomo Kenyatta Moi Kibaki Uhuru na riu the fifth atatu meha Kibaki ndariho Moi ndariho Kenyatta ndariho we wiho Kabangu muoyo gukira muruthi muku you are better than them. Of course, it doesn't matter how much they had, they are not enjoying. You are the one now who is enjoying the salary, like a small salary you are getting. Kau no ora enjoy jiria ndwa yothe athuri ayothe athuri mutumia akoragwo na iheo igiri gia gukuhoreria woka wi muthogothanie na gia guguthogothania woka wehorerithia tiga kumena mukaguo na nie ni thuire na guthura ni thuire mundu utahotete ku maintain family yake ni ndimuthuire na mekuo na reke ngwire you cannot be my friend if you don't know how to take care of your family. Ni uwe umonaga na gukunja mari atheru mundu ekirete thuti ri agoro muno no gwake mawarora mwana werwo ni wake ndenda gukora nona nyumba icio na nene ici ina ngirisia mahiga na thitima iguru gutire kundu gwithina gukira kugu ruda kilereswa atiriri githini ndi na wabici ya gutarana kirisuru githini ndi na wabici ya gutarana ndukihoyage uhoro kuria kwena indo makiria nikuo kuhana atia thina muingi na kuo kuria gutari indo
kuria gutari indo gwitwana tuingi o mwana o mwaka twano na makoragwo mari akenu na reke ngwire no wage gikeno he murume guo no Ngai ateithie ciana ciaku umwaga kuhe gikeno wow no wage gikeno he muthuri waku he mutumia waku no Ngai ateithie ciana ciaku cikamuhe gikeno inyueri na murume wow umuthi uyu America atumia aria meku matigite athuri Kenya neige 90% na mathiko magatuika nanis caregivers ko kathuri ge guku wakingangana guku kathiurukagia mukwenjo uguo kenda kubiririka na hweno wiko yali muru kwanza yali muru re wakarindi yo mundu ni amenyerere ni tukauma tia guikara to gutura guku ni wakarindi makagio ni ira ta ira ritimakagia tondu ni rirathirire no ria ndirekire ndingihota gucokia na ndimakagio ni rucio rutirira kinya ni ngenagio ni umuthi ngakena na ngatuma aria mathiurukiirie makene ndie kanona umuthi tu gukena na aria maguthiurukiirie makene so be a source of happiness to those around you kuma mutumia waku muthuri waku ciana ciaku umuthi gwithitwo ni mwana gwetagwo gacunga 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 aria ha kiruko wa tata ni nyumba tukuthiite kuhura tatha mugunda wake twina wa mukami na wa macingiri muthairo wa macau na thuri angi hau reke ngwire twathinja mburi ya gitukanio ria indo itukanagio cia kuhura itoka nyama twekira na ni moi nie kiria nyendete thiini wa ndurume no kiu ndigutira ngikwira ndeteke nyendete kiu oyo tari korogoro ndaro nikiu to nikio kihiaga mbere twa acha baya kondo kwa karuta waru igiri cigana nguthie kacho ni ndinde haragira ile gona thuri gacoka ngakirinda thakame-ini ni gona thuri nyamå icio ikonde kiu cia thiini tutikiheaga ciana ikonde kiu o nikio kiria nikio ndaria ono anyona ndina hinya wa kuria kiria ndeka 15 Man took everything in the house and went away. Program tutize wakinyia gatagati. Teacher Dan wa utawala. Kuma thaa mugwanja. Tugeka atia ejomo. Tori mauko thaa mugwanja. Kuri one Bosco. Nika kukomo. Jaribe ba JB. Na gakunyi wa kawa Jeni kia Rutara. Adimiro wa magumu mwalimu Kemiti wa Mureu. Arekereine mathio ya Michael Jogu wa Kifirigue Panuel Wainaina na munyire wa waya maroga magithiro Mankush muno. Sami Gunya wa Samza Nails arauga ne usiku sako matirehera. Sami wa chapo kia bogo mastoa Santa. Wanyoke makanika kwa harakani ya kugeithia PK wa Mso na Washira wa Bismata Clothing na Naikuru Pipeline ya kugeithia. Narok Milimani tuthikirio ni Sam Dungu. Ona Joseph Keritu White House Kamulu Joska ne ithwe athikireirie. Kari kimiso vya gathabida kire kirenyaga. Kege kuire. Nyina ero wako ne kugeithia. Ndageithika nyina wa Waweru. Hi mam. Athekaga. Aya, ni turia na story na mutumia kwa gugakia. Mukiria story. Iyuri. Kinyona hedi ciana irakomete ku. Okaja. Ni murato negenera. Nyona muiria story. Muthemba uriko ugakia? Kai. Nie. Igukiritira nyina ero to story. Mzee wangu anakuanga na bitterness kila wakati. Hata asubuhi, hata akiwa mlevi, ananitukananga vibaya. Anumaga ciugo cia nathi ya njohero na twina 65 years. Nekurukugira na miaka 3. Utaciumeka gwatia? Riu ciuri. If you are destroyed beyond remedy. Tathoma imagine thino andu mena miaka 65 guthie na iguru makiruma na ciugo ta icio. Arafu ciana ciao ri ciende guka kumaiguithania handu ha gwiciria iguthondeka kwao. He handu haugite mundu uria wi umagia ngingo ona ria araruithia akahehenjwo na hatikoneka kihonia
kwaje githugu kinganaga you'll be destroyed beyond remedy. Kuga atia? Proverbs 29. Proverbs 29. Thoma Proverbs 29 verse 1. Proverbs 29 verse 1. Uria weyumagia ngingo taya riu turariria hana ngingo mundu ometie ndangicenjia ona akiruithagio ti akiruithagio nawe thomagore niki ti ona akiruithagio ndakora wakari ndi uthome uria Biblia yandikitwo ti utwarathekio niki riu uria weyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia uria weyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia niguo ciori amena miaka 65 mathuthikite riu hatiri kihonia riu ni meterere kiria ugatuika kwega gicoka ngeigua mugambo umite iguru kiuga gukena ni aria makua meithiire wa mwathani family ni yume atungatiri thutha na ithanduku na andu acio angi matume thutha tugacemania hau no metereire no reke ngwire miaka 1000 taibu ciari aritho ari ngai mundu angi decide murutire ura tumathomithagia haha mundu a decide aturumirire change it's possible mutumia tocio nginya no mwiguire tondu na miaka 65 ni wagio ni kuhorera riu retire ciaku na ndu aingi mamenanagira ki aingi mamenanagira thina tondu mungikorwo tondu he handu Bible yugaga atiri tuika ni nguharirikana no nguraga Bible ni ikoragwo moko-ini ma in your fingertips tathoma riri Proverbs 14 verse 20 Proverbs 14 na tuma Proverbs 14 verse 20 tathoma uri yugite Proverbs ni thimo 14 muhari wa 20 gea ithuragwo ni nginya mundu wa itura riao no arata agitonga ni aingi gea ithuragwo ni nginya mundu wa itura riao no arata agitonga ni aingi no gahetwo muthini aca hetwo ki gea no gea ni ki ni muthini ukirirukite ke guthomithagia tumaundu ni uraigua mwario wa gikuyu muga atiriri muiki mwega ageraga thome wange ugu ni kuga ngea ina thome kundu gwithomeri ina ng'undu no ni ngea tondu muhiki aguragwo na mburi ndikanona na o mwario gikuyu atiriri ati ukorera tuhu ta mirio ya ngea kuguo ngea ri ina mugunda urahandwo mirio urahandwo ngwaci no riu to ndiri na gia gutwarira mirio ri ikorira thi no ndaretwo muthini aretwo ngea ni mundu ukagea ni mundu ena potential when he tap that ability in that person because you know how we karete you are sitting on a seed of success. That is true. It's only somebody that you can steer up. Nigetha umenye wiyo. Diewe. Marakara mauri ndi modakwa ni uri muri wa jitia. Riu athukiria githithi wa njira diewe ni ngeheana example. Ura example ni personally. Hera andu aingi muno me live ni tumo na YouTube. 53 people. On YouTube. Acio ni aingi muno by the way. Tunataka 18 Mankush. Itigarite iguru kihanda thaa 5. 18 minutes only. Orira Jeff thimo. Orire Jeff. Ni mureta? Kajigwero boru. Oi. Making
wadiganeria wero-inĩ ũyũ nĩndathira mũcahoire gũkorwo gwaku hakiuma Misiri na nĩguo Ngai nĩ watongoririe Isiraeli kũrĩ mũthenya na itu naguo tũgĩtuge kĩa mwaki nĩ mawahoyo kuonania njĩra Ngai nĩ wonanagia ũkĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ ngũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira gũtwarana nawe wonio njĩrano niwe mũtongoria niwe mwene njĩra nĩkĩ ingĩkũhe Ngai ũkenionenie nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke kuona ndũbataire magongona matino no ngoro theru nĩrĩe tumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũkĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ ngũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũkĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ ngũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ũkĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ ngũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira etagwo Nancy wa Kahĩa rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo twarana naniĩ na rwĩmbo rũrũ nĩ tũrũinaga mũno gĩthaa-inĩ kĩahutia mũndũ tondũ nĩ tũĩ angĩtũrekia arekie mĩciĩ itũ tũngĩoywo nũ angĩtũrekia nĩ twarwo nĩ hinya na nĩ twathira na nĩkĩo tũramũhoya atwarane na ithuĩ thaa thita mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 12 peke yake mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria gĩtago kĩpindi cha Lala Salama hena andũ me live ya YouTube ya Inoro FM
na nĩ marauga hi to you matongoretio nĩ Elizabeth Rwamba arauga Monkush, God sent you from heaven. Oh my God, that's good. Janet Wawira asanta wa Ben wa Matara na Milka Wahito acio nĩ arĩa mwena wa rĩrĩ wa YouTube ni aingĩ mũno no harĩa arĩa acio no mandĩkĩte lakini wasalimike sana acio maratwĩrora mwena ũcio gĩtagwo kipindi cha la salama tũreka ta ithano ũguo cia kũrĩkĩrĩria na nini ngwenda kwĩra nĩ tũtigĩtwo nĩ mũtumia nĩo mandeithirie mũno ngĩka ũhiki wakwa wa mbere na ndauga wa mbere njĩkĩte maita merĩ tondũ nĩ ndekire ũhiki ũcio na ngĩcoka ngĩka ũngĩ wa anniversary ũhiki ũcio ndekire na ndawĩkĩire harĩa Magumu kanitha ũrĩa mami athiaga wa Anglikani nĩ ndateithirio mũno nĩ rika rĩa Stanley na Stanley nĩ mũtigane mũtumia wake nyina wa Gaciaro na tukamũthika Tuesday poleni sana ndia harĩa Nairobi dogo na tugatinda Tuesday poleni sana na rũciũ ndoima kanitha nĩngathi Macakaya rũciũ kondia na Ngai ahe ciana cia Stanley thayũ na ngoro ciao na meciria mao amen na ndĩmere Ngai nĩ amwendete amen na Stanley brother yake rĩ itho rĩ ajerire itagwo tumwita itha wa Warira rĩ Mwangi witũ rĩ brother ya my wife rĩ nĩ kwarutĩte mũtumia so nobody koguo rĩu nĩ tũnyitanĩte mũrĩ amwe nĩ ngwenda kũmera poleni sana na Ngai onaga hitho-inĩ angĩro mũhe thayũ ũrĩa ũtaheanagwo agiria maithori na yoke njĩre Banema pole sana Banema Raje Banema nĩ mũini ũrĩa wa Ndia ndamwona na kene arathikire mũtumia wake na maũndũ marĩa mothe mararĩ kũ Banema ma kĩbamĩrĩ rĩ makuwe na ũhũthũ na ta ũrĩa MC aroigire mwĩcirie ũrĩa mũgũthiĩ kũu mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire Ũgĩkũyũ muoe mwana you know tondũ mwana ũcio rĩu nĩ nyina atarĩ no itheho ndiĩ kanona na kĩrarĩ kĩũndũ kĩritũ mũno nĩ ndĩrarũmagĩrĩra mũno tondũ Banema rĩu nĩ kana gakwa nĩ mũrũguo na nĩtũkoragwo ndũgũ mũno na nĩ mũrata wakwa mũno Banema is a very good young man na hoye Ngai atwehererie ndirũ twehererie mathĩna ona korwo ti gũikana gĩkeno kĩnene rĩ at least atũhe gĩkeno 80% maithori manyihe gĩkeno gĩkorwo nĩkĩo kĩingĩ na kĩingĩhe mũno na njĩre andũ othe arĩa mahikanĩtie na makahika ndamũthaitha marakara matiteithagia na matirĩ kĩguni na he rwĩmbo ndainĩte 1988 tagwo marakara ndigĩrũririkana wega nĩ ndainĩte rwĩmbo rwa marakara 1988 na noguo ndainĩte rũrĩmĩ ũkoragwo CD-inĩ ĩmwe na njĩre andũ marakara matirĩ kĩguni na matiteithagia aca matiteithagia na niĩ ona ũngĩndunya cati ĩno ũthiĩ harĩa mbere nĩ gũkwĩra nĩ warigana university ngĩra oneno ira ũngĩboci gũthiĩ kilomita 1 magũrũ nĩ ũgũthiĩ igĩrĩ niĩ nĩ ngũkwĩra nĩ twarĩkia harĩa kũbocete rĩu nĩ tũthiĩ ngĩ ya kwĩrutĩra tũndakũringa ikobi mwena wa right no ti physically ũngĩhutia niĩ nĩ ngũkũtha nĩ kũringa no nĩ wahĩtĩria nĩ ngũkuonia mwena ũngĩ ũtanahĩtĩria mũndũ ũtoĩ gũthiĩ chahu mũndũ ũtoĩ gũthiĩ chahu nĩ oĩ gũthiĩ chahu mũndũ ũtahota gũthiĩ na igũrũ nĩ oĩ gũkuruma ndũngĩremwo nĩ mothe gũthicindwa na yote na njĩre andũ aitũ kahora maũndũ mothe pole kahora mũtumia na mũthuri ũyũ matararanĩria haha kahora aya mararumana thiĩ he mũthuri guo ũcio nĩwe watũmĩte ũke kũu we waitĩrĩria mũthuri waku maĩ mangi matamaka ũkĩra oya tũguta thiĩ ũmũhake no mwĩre I'm sorry sorry is a medicine that heals Hana thank you twambĩrĩrie werũ can we start afresh
tutikurio ni ngui aca ndirauga kiria micii tuti twambiririe weru umuthi micii-ini ya twambiririe let us be just sorry ona nyumura mamenyerete kwa nyumu kona ta mwamenyerire nginya riri ukirai ugaruranie muone gwi kweru mugaruranie na ku mitwe ikaraga megaruranie set it in another way nini disorganizaga gwakwa muno one change ni mutumia wakwa ikiraga akanyaga nyumba kanjwe ngai kogurire itaingi ngamwira no iria no hari ugaruranirie just for a mindset na tumatige kumenyerana tigai kumenyerana cizoyane atumia atano mangirwo maruga mucere na maneo indo ciothe nyanya na itunguru mucere cio wahe ndungica mundu umwe very true tondu oguo na murugire wako ndio kanona ndungica mundu umwe no othe ni atumia very true na kiria mekurugite ri no mucere ukada kuga atia arume matie gwiciria there is a woman who is an angel no na atumia matie gwiciria there is a man who is an angel tia gwiciria to ni ndiraria wega o ha ati riu no ukari ni ngunine thina waku nitapita na wewe ukaoge matope kwako. I'm not an angel. So gukorwo nyongereire body count no ndinateithika. Ni body count ongerera. Rere, aki mnaongea ukweli tupu. Hizi maboma ni machozi na makasiriko tupu. Hakuna. Mpaka mtu anapata phobia ya kuoa. Ciana citu taru ni tukae ni tugucaria muthenya ro tuku encourage ciana citu ciana kehikania. Ya, matige gwitigira kihiko Matige gwitigira kihiko. Tondu mundu angituigwa no wecirie kwa kina ndoa. Tondu riu arahanania riri kwao. No uria gwake gukahana gacio. Gukahana kwao. Agethio ni ianu wa mai. Nageithika. Ai mutambo-ini. Nageithika iani. Munyo wa Sam tiga kuhurira thimu ndamuria atiriri ni muragura njuke. Kaundu kauma kahuthu muno. Either yake thimu rako. Gicu kimaina GM enyiri. Ruga kuga yes or no. Anu agethio ni wa Karura wa Nyoto. Ni mutambo-ini sana Jora mwagi komba. Onake ni akugeithia. Jomo nyathira ngiri haha ri. Yetungire gutheca. Ndagiuka. Niki? Jomo nyathira. Umuthi ni ri. Saturday. No kwa kuma ki. Umuthi kuma na ki? Kwa kuma na mohiki mana. Ndu ari ya mohiki. Kama wa maspika kahatia atia. Jomo ri ya mohiki ni. Ni kwaga ki? No rocio agiuka ti ugitinda wariti. Asa ni ndire thiria ma truthful woman. Rini basojo. Silo. Okay. Tawajita Siro. Sharon. Hi Wakarende. Hi Manjomo. You look okay? Thank you. Yeah. Today you're looking very young. Yeah, like as usual. And he looks relaxed. Yeah, mamboed. Yeah. Ndio kwa usia fagi. Bishop porque tigadete maguta magmaku nigari afigo jamura kiundu. Yes. Hi Pastor Paul Kure. Ni Bishop. Bishop. Hi my son. Bishop. I'm well daddy. Hi my son. Atiriri. Ugikira uke hado ucoke wikire kigwa ngokoyo ngokoyo coke ikire mai nakuona ukorega sukari kanini thiku ithatu inyari ikuma igumo hano uguo ta juice tondu he kindu tigitie kinyamu kiria kiguithagia kuma iguru okiratina ikuma kihindi yo riu nyamu yo riu niku tuwitaga muratina ni it was Kikuyu yes. Natural beer na ginya makanitha-ini niguo agi gukorwo kinyuo ushirika okay ungimenya ati ni hiuka ati hiu by tasting we no menya hiu na riu tondu ni wa mbere ndinyuaga indo icio ciothe ciatukanio tondu ri mwiri wakwa ndwendete cukari muingi okay koguo riu cukari na kigwa ri nona riu na uki ni ciongerera cukari muingi koguo riu ni ndinginyua personally no riu taru kuria Israeli ri ndui mathondekaga kiria ina bado gikuda
Ugikunda. Urenda njuge no ngunde niki? Ugindira kiurika no ku. No, wakarindi tondu ni unjuiri. Ni no ngunde muratina. Murora. Ni uguthukagira. Ya. Ni uthukagira. Gija kamurora ndungiera kamurora. Gaki. Niki ndira benefit harikio. Mairite. Maki. Ni wira ucio ninyu ndatigire na wakarindi. Nyona ndireho. Nyona ndireho. Itigitukana. Reke mundu ari orekere muria. Ndigo kiguruka. No atiriri Jomo agikongoragwo ndi mugurukite nyuite ri inginyo ingihana atia. Jomo karibu. Karibu sana. Tena turekie marakara tutigenda marakara. I'm in love with you. With who? With you. Urite. Na doni kinyo. No na ria uhuru atwirire. Kwenda. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ikirendwo nĩ arebi no ria uhuru atwirire mangai mũrĩte ithuothe rĩu we nawe ũrĩte sisi wote no rĩu tũgĩtigĩra Jomo mawekera rũmbo rũu na ndikomba kuma nginya rũthire maru Mũthikĩrĩria reke tuonane Monday thĩinĩ wa ithaa rĩa Mcerere na asanti nĩ kwenda Inoro tũkoina rũtũrĩ ithuothe Same Records. Jehovah, ile rĩtwa wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehovah, nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire kĩhinga-inĩ, oneyo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneyo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũrĩa no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita.
Naturaga ndege tumumu Kioyanda kokeaka maitho Kiuga gera mbeshiro wamu Oneo yalio dira yaku Muthamaki wale na igweta Ngai kirwara mũrimũ wa mango Kiuga getha mbechoro nani Oneo yalio dira yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Indarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko Ndahoreirwo kĩgongona-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Ciongo ciothe nĩ woraga Nare muhene mũcukani ũgĩũka ũkĩtora Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete Ngwĩyoneire na maitho makwa Ũguo ndĩna wĩira mũiganu Wĩkaga maũndũ manene Marĩa matangĩtarĩrĩka Kuonania nĩ ũhonanagia Kuohora nĩ wohoraga Kũrathima nĩ ũrathimaga Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Wewe mũnene wa ita Jehova Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme Ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya Roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ All right. Thank you so much. Asante sana. Thank you Galacia Mwanya. Kule mundu gwitu wakariri wa Davi odumwe na mundu gwitu Bishop Pastor Paul Kuria ni undu wa tabarira njega ya hutia mundu na ngaicokia ngatho tondu ni mwatutwarithia wega. And as you, how are you doing? Uhoro wa you as nide fiti wega ta wega witha hayo nide tha utajiegia tondu thaici ciarite wega tha thitika tukirika ni 8 tabarira riu ino tienge ni tabarira ya
kidogo Rashulia Sunday edition. How are you doing? Uko fit tena sana. Ni doka na mabusko mami yae na oho niko gya thimu yaku tukoro twera na welcome joke na mabusko mako wale gole karame hamwe si ndio? Haya sojegia igwa leo igwa sasa Papa Tom Mweteta Onege koyo moigire Wayotora gyokia musie Wire mwetigagira Ingangona ngomwaleria nume Omodene ndatua mekoa Wasiaro mwakinyongithie Na tondo manenge itheka Nonginya nyumure ngoro Nengwearia Ningetagwo Papa Toma Na mwere de bashara Siana siakwa semagoro Wenge uruora kuona sio Na ninyendaga gokuareria No nende guaya wahiki No nyende warie getoyo Gethungu nikenisoga Teterera tutwarane Carolina Gago kinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Teterera tutwarane Carolina Gago kinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Kaka designer Don't mene mwenye tuwese please Nakorone ndo etene Wengarata ya Mariamu Ningeohaga na jamu Natungienda niretene Nirahuanaga popi Kairete mutangoe Garekerio hitoke Nongatigo ngeareria Teterera tutwarane Carolina Okinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Teterera tutwarane Carolina Okinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Watutura Numereatie mdogo Niwajekerire ngoma Siawendo itamenyanagia Ondo kiumira wera-ine Nonginya ugore bara Ongehetia wageguka Keageka yura ngoro Anganyitwo nĩ mboeka Ataria twana twahiti Teterera tutwarane Carolina Gokinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Teterera tutwarane Carolina Gokinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Nitawando wano Nenda igwete gukua Ukuetwo nĩ mũtoka Ndarigwo ngũtaramaka Yũngĩnyitwo mĩgwate Na ngahoya ndũgakorwo Nĩ wendo wathiĩ kũheana Nakenire Jumatatũ Ndakuona ũtarĩ mũthayu Teterera tutwarane Carolina Gokinya manene Carolina Kemie kinya manene Gokinyera tutwarane Teterera tutwarane
manene Karuringa Kenie nginya manene Ukinyire tutwarane Otsetsa Omasia kono yorere Weterera tutwarane Na wetekera tuendane Nyota wawe ndonde naguo Wanyotanga kunyotora Nanoga ukanogora Uingie vendi wanga yenda Munduri okere viendete Uingie vendi wanga yenda Munduri okere viendete Tuterera tutwarane Carolina Okinya manene Carolina Yenginya manene Ukinyire tutwarane Tuterera tutwarane Carolina Okinya manene Carolina Yenginya manene Ukinyire tutwarane Usiende mbali Wanyawira Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe ti undu tangaja thaa ici nĩ cihandĩte wega ndeka nĩ 15 ihĩtũkĩtie thaa thita atirĩrĩ yeni mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Basa tu tagaja tabiturane welcome to the ici ndire kuya thimu ciaku imwe igiri ithatu nigetha njitikie ati na manati horo na matigaja ati we ukiri mitambo-ini amavupo sindio. Halo Inoro good. Halo Inoro mara moja. Halo Inoro Mira oye nie yo haha Michael Dego kana waru wale yes do edo igwaga ati irio kone kore hingagĩria iria ingĩ yes rĩu ndaguo mũthĩ ndikũhingĩrĩrio irio koĩ oneho unde maĩ ndĩ wa mbere Njoroge wa Kĩhuyo Macharia Mũkũrinũ wa Kamano wa Kirere na Mũrĩithi Chema Ruse wa Ciana Mwangi Njogo Masekarabu yes na mũndũ ũyũ gwĩtwo Njoroge Mũtetesi yes na mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Mĩrũ rĩ yeah na Karabu othe nĩ moke na harĩa YouTube-inĩ no Michael Ndegwa waru thank you baba yangu. Halo Inoro haya kisha kapotea haya tidu tagaja thank you muno muno gitu Michael Ndegwa kana waru halo Inoro halo Inoro yes Ocha Ithe wa Paulu we thayo niĩ ndĩ thayo ndĩ Nyanyuki yes na ndĩrakũigua wega ta wega thank you daddy na radũ twaro wega asanta
Ewu mundu gwitwa Joy wa Kirogo-ini ri. Yes. Wa Kamano wa Kirere ri. Muiro wa Nyanyuki na mundu gwitwa Kamjoro na Doto ni ri. Yey. Matikinyitire mutambo mana maikare mari atheru ngoro. Ati rutangaja, thank you so much for the D. Igua ri. Igua sasa. Njomo wacha. Wacha kuwacha. Wewe mwikari wa kundu witwo Yego, thank you so much. Umothe ni mwanyonie wendo wa magegania. Kuma rucini ndatinde kuria mwena wa Yego. Kwa Joy. Nyinyi ni watu muri atana i. Muri atana okuga tu. Njomo wacha. Wacha kuwacha. Haya, halino. Jambo. Kwero atia hoy utuko mwega. Dina thayo mwingi muno na gana we. Na ndina thayo. All right. Wale kinya itora ya Pasega oro Karao Nyandarua County. Atia. Wasamane na Blessed Jack. Dago tikeriria wega tabe mitambo-ini. Thank you baba yangu. Eka gwete mse Jogo. Mudogo to Francis Gashira. Yes. Mudogo to Dego wa Nyojoro na Matogoro Nyojoro na JM Mege. Na Githenya Hiro Tire. Mudogo okweta wa Kamano wa Kirere. Aciuri wa Githako ari. Matigioke mutambo-ini othe na macambiki othe inorori. Oneho. Magioke mutambo-ini rwimbo ni uguthakira. Fio. Tugithakira rwimbo ruru rwa riri. Waruthu wa mamu hia cia kigongona. Stitha gaja. Asante sana. Asante baba yangu. Asante sana. Haya, turutangaja, thank you so much. Shesheni hakuhe nawe. Halo Inora. Yemoyo mwega. Ditha mwingi muno. Ucio ni Njoroge Mugatundu Savera na Ivacha. Ndai kuigua dadi witu. Na Ivacha kwero ati. Riu ri. Yes. Ni ratutwaro wega. Na riu ha ukijukiriria utumia itagwo riri. Wa Kamanui. Wa Kirere. Wa Kirere. Yes. Aje ya papai. Na kita wa Rumagogoi. Yes. Na mutu gutoja wa Mwagi. Na Johana wa Muikia. Na bali yake tukime murugaru. Oneho. Ni wega muno. Thank you baba yangu. Haya, thank you so much. Mabosko mami hai. We Bosco. Bosco, tulia. Wira ni kuruta. Halo Inora. Jambo. Ni no higo ya magui. No ginya. Yeni. Usinire ni. Le nini aje? Poa sana. Asante baba yangu. Ni zikiria Keyboy. Okukiria majaro gututhikirie Jomo. Akiri niguo. Asanta. Ingiria ndori. Ingiria dodero. Dodero. Gatego dodero. Ni dodero. Na madosi. Na jara na mangashi. Maigire. Thank you. Haya basi. Sijute wati dodero. Wangai Yeni nogete Igweterera Nangoja humiza matumbo
wendo nĩ mũhiũ takagwatĩra caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo ye ũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo ye ũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Gatosh salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia ndoira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo ye ũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo ye ũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya caria mũthenya yũkagwa kwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai wa kwĩrwo
Asanta. Sheria muthenya uke citagwo Jose. Jose Wagai riboro wakirwega muno. Ane gotukijiria ega daika ni cigana. Ega atiriri ni nakwo kuri. Ni ate ni hapo sasa. Haya, citukijiria ega daika ni mirongo iri na kenda. Itikitia halita. Good. Hello, welcome, mambo vipi? Yes. Vipi bora? Ya nata kuga. Uko poa wa? Gutema ndo. Dede na magoro. Nongoge. Igwa leo. Njamo wacho. Igwa sasa. Wacho sasa. Njamo siwase. Wewe. Njamo sika pole pole. Wewe njamo. Yaje baba yangu. Vipi bwana? Niko fiti baba yangu. Kama ningetwanga kwa mwana wa Mero. Asante nakusikia. Njamo leo nakupenda sana mgoro. Najua baba yangu mgoro. Yaani siku ya Jumamosi ikipiga bila la ndio kuwa na moto mimi siwezi kuingia nyumba. Yeah, I know. Gawa ningeingea nyumba huko. Evia Terere. Yes. Kaola kama LJ. Eta wa LJ eta Alango Igete by LJ. Alafu konge idele masabiki ondele. Yes. Onde inoro kumara mauma onde imela ne Solomon Gitonga interest ya Mero. Ambia na wapenda sana mtu wangu. Asante baba yangu. Ogopa mkoro? Ni mkoro. Odele na mkoro. Asante baba yangu. Wenda mna mkoro. Ni dayo. Igwa sasa. Haya basi. Wacha. Wacha kuwancha. Shuka Mungu wangu. Shuka sasa. Haya, LJ, Alango Igete, twende. Alango Igete ani dinge kweheria jigionge. Kiriango igeire ndari dinge kugayania nonge. Wane wanyingerire tangu onoke ni fiti. Ngoro-ine yakwa ndari dinge kweheria jigionge. Ngoro-ine yakwa ndari dinge kweheria jigionge. Kiria gigiakwa ndari jigira ndukana heonge. Kiria gigiakua ni nende tandige heonge. Gohoyagira Ngai ndukahenio ni Saitani. Gogoyo ya wendo wakwa ndikanahiyirwo kungi. Gogoyo ya wendo waku ndukanahiyirwo ni ungi. Haria nguigite ani ndigikweheria njigionge. Kiria nguigire ndari ndigikugayania nonge. Wene wanyingerire tangu onoke ni fiti. Ngoro-ine yakwa ndari ndigikweheria njigionge. Ngoro-ine yakwa ndari ndigikweheria njigionge. Wendo waku mwega toyo ndina madigio na kungi. Na ndire ndeciria kana ngarota ngiheo ni ungi. Ni wandutire irima ndari ndio ni miruthi. Ngugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku. Ngugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku. Yendaga kuhura mbica tungitigana ingeigua atia. Ndaimagine uria twikaga nawe mugikanonge. Ndikienda nginye hau ndecirie kwiruta muoyo. Ngoma wanjikirire itionaga ngiohana tawe. Ni wanjikirire ngoma ndionaga ngiohana tawe. Haria nguigite ani ndingikweheria njigionge. Kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge. Wene wanyingerire tangu onoke ni fiti. Ngoro-ine yakwa ndari ndingikweheria njigionge.
ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge solo Karaja wa sofla lote maragwa kukoaje Ndirio taregwa kwa nenjiguaga taingĩte mbao nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ ndũkana engecanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa